Reke ngwĩre, mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Rĩrĩa ndaingĩrire na ndatũngirwo nĩ maindo, yaani maindo maingĩ mũno matarĩ mega. Reke ngwĩre ũtarĩ wanyitwo nĩ thiũrũra, nĩ yanyitire hĩndĩ ĩyo. Rĩu o rĩmwe kũingĩra ũguo na mũrango ũgacokio, na indo iria ũrona haha, meciria makwa makĩnjĩra gũkũ ĩ kwa ngoma direct. Nĩ ndaiguire kũmaka mũno nginya ngĩkora nĩ ndarĩra. Reke njuge nyũmba yarĩ na ceiling, ndingĩkwĩra nyoka kũrĩa yaumire, yokire ĩkĩgwa hau thĩ pa, na ngĩona nĩ yanyogonda. Niĩ ndaturirio maru, ngĩhoya Ngai ngĩra Ngai, Mwathani ũrĩa ũkwenda nani, ĩka ta kwenda gwaku. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media ngũnyite ũgeni gũkũ gwitũ gwa Castro Media na ngũhoya angĩkorwo ũrerorera video ĩno na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhoya na gĩtĩo ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere eh, na kwĩrorera na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũma tũtuĩke the Kikuyu online number one channel eh, gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na thĩ ng'ima handũ ya rũma na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni wa mwanya mũno ena rũgano rwa mwanya ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũhoro wa ũhoi ngoma ndiũĩ kana nĩ ũĩ ũhoro wa ũtungata e haha nĩgetha atwerethere kũndũ nginya atwarirwo kwa mũndũ mũgo nĩgetha eh, ũtungata wake ũkorwo ũkĩrũgamio nĩ andũ a kũhoya ngoma gucia njũng'wa ngũhe ũhoro reke tũmũnyite ũgeni gũkũ gwitũ atwĩre etagwo atĩa na umĩte kũ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere karibu sana gũkũ gwa Castro Media. Thank you. Ĩĩ no nyende were mwĩroreri wĩtagwo atĩa na umĩte kũ. Okay, ha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Joshua na ndĩĩtaga Joshua wa Ndenderũ kana mitandao-inĩ ndĩĩtaga Pastor Joshua wa Ndenderũ. Ndenderũ ĩ haha mwena wa Rwaka, Kiambu County, no Ndenderũ tikuo gwitũ, gwitũ nĩ Laikipia kũndũ gwĩtagwo Nyahururu. Yes. Haya, Joshua wekora atĩa gũkũ Ndenderũ kana nĩkĩ gĩakũrehe Ndenderũ nĩgetha ũgĩkorwo ũkuhĩrĩirie Nairobi? Kĩrĩa kĩandehire Ndenderũ nĩ gũkorwo mahinda makwa ma ndarĩkia cukuru, nĩ ndatũraga ndĩriragĩria mũno gũka mwena ũyũ wa Nairobi, nĩ tondũ nĩ ndatũraga njiguaga Nairobi Nairobi Nairobi, na rĩrĩa ndakĩrĩkirie cukuru nĩ ndakĩoire magũrũ na ngĩũka gũkũ Nairobi, nĩgetha ngorwo ngĩgĩthũkũma kana ngĩgĩetha biacara. Na nĩ ndagĩkorire gũkũ Nairobi, ngoretwo ngĩruta mawĩra maingĩ, na to mawĩra, nĩ nginya gũtungata Ngai. Ĩĩ. Tũtanathiĩ ũtungata-inĩ rĩ, woka Nairobi eh, mũthenya wa mbere kana ihinda rĩa mbere rĩ, wokire ũkĩruta wĩra ũrĩkũ? Reke njuge ngĩũka Nairobi rĩ, ah, nĩ mũrata wakwa twakoretwo twaria nake na thimũ, na akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ wakĩrĩkirie cukuru rĩ, nĩ ngwenda ũke na gũkũ Nairobi ũtũcerere tũgĩkuonagia mawĩra. Tondũ na nĩ ũndũ ndatũire ndĩriragĩria mũno rĩ, nĩ ndaugire nĩ ngũka. Rĩu rĩrĩa ndokire rĩ, ah, gũkinya stage ĩrĩa anjĩrĩte njũke rĩ, ndahũra thimũ ndamwĩra ndĩ stage rĩ, anjĩrire reke ndagĩka ĩmwe ndĩkanie na mũndũ wĩ haha. Rĩu niĩ gweterera ndagĩka ĩyo ĩmwe rĩ, nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamuona. No rĩu ndimakagio nĩ macio, nĩ tondũ nĩ ndagũire moko-inĩ ma mũndũ mwega, mwanake twacemanirie nake ngĩmũria kana nĩ oĩ mũndũ wĩtagwo ũna na ũna, na agĩkĩnjĩra we ndamũĩ. Akĩnjũria kaĩ wĩ mũgeni gũkũ? Ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũgeni, na ũrĩa ngũkaga gwake rĩ, ona ndamũhũrĩra thimũ ndaroya. Akĩnjĩra we ũgwĩka ũguo ĩ, nĩ tũthiĩ tũikare nawe gwakwa. No nĩ ndamakire mũno, gũkora ti gwake, nĩ kwao. No niĩ anjĩrire ũka tũgaikare nawe gwakwa. Kumbe nĩ kwao mũciĩ. Ti kwao mũciĩ, tondũ nao makĩrĩ oki. Na ngĩthiĩ ngĩkora nĩ anake maikaraga nyũmba marĩ anake atandatũ, na niĩ ngĩtuĩka wa mũgwanja. Na reke njuge ũrĩa ndeciragia ndĩ gĩcagi atĩ mũtũrĩre wa Nairobi nĩ mũhũthũ, nĩ ndakorire nĩ mũritũ mũno. Na rĩrĩa ndakorire rĩu nĩ ndathiĩ nyũmba ĩrĩa, na twambia gũikara tũrĩ anake mũgwanja, nĩ twastruggle mũno, na nĩ twarĩ na mathĩna maingĩ mũno, tondũ ndakorire anake arĩa atandatũ, nyũmba ĩrĩa maraikara nĩ ya 2000 na ciringi 100, no nĩ marĩ na mĩeri ĩrĩ matarĩhĩte. Rĩu naniĩ ngĩhana niĩ tani ta ndeyongerera nginya hau, nĩgetha ndĩmakuithie thirĩ wao. Nĩ twaikarire mũno. Niĩ reke njuge mũtũrĩre wakwa kuma hau ũkĩamba ũkĩriba ũgĩcoka na thĩ, tondũ ũrĩa ndeciragia kũhana tiguo rĩu ndakorire kũhana. Rĩu nĩ waigua ũrĩa wagwĩta Nairobi nĩ akũhoreria thimũ, mũtiraranĩria, rĩu we nĩ wahana ta mũndũ ũtaramenya kũrĩa arorete na kũrĩa aumĩte. Rĩu rĩrĩa twaikarangire na anake acio rĩ, nĩ ndarĩ mũhoi mũno tondũ ndakoretwo niĩ ndahonoka ngiuma gĩcagi. By the way niĩ gwitũ no niĩ mũhonoku kana no ndĩ kĩremba, na ndakorirwo o hĩndĩ ndahonoka na ndoha kĩremba. Rĩu ona ndoka Nairobi nĩ ndarĩ mũhoi mũno, mũhoi mũno. Nĩ twaninire mĩeri ĩna, landlord agĩũka gwĩtia mbia. Na rĩrĩa okire gwĩtia mbia rĩ, tũgĩkĩmwĩra tũtirĩ. Na nĩma tũtiarĩ, tondũ tũtikĩrĩ gĩbarũa mũndũ ona mbia iria arona arathiĩ kũrĩa, kana akagũra karatũ, tũgaikara tũmaica tũu. Rĩu rĩrĩa landlord okire gwĩtia mbia akĩigua tũtirĩ rĩ, atigire abunja mũrango. Agĩtwĩra na inyuĩ mũgũikara ũguo. Tũgĩthiĩ ona mbere na gũikara, gũgĩkinya mweri wetano, agĩũka agĩtia mbia, tũkĩmwĩra tũtirĩ, agĩtiga akua morĩrĩ, agĩtũtigĩra matirĩci, tũgĩthiĩ ona mbere. Rĩu rĩrĩa twakinyirie mĩeri 7 rĩ, okire rĩu agĩitĩrĩria matirĩci citũ maĩ. Agĩtwĩra rĩu rĩ, nĩ mũherithĩtie ihinda inene, na mbia icio ndĩramwĩtia mũtirandĩha, reke nani ndĩmũherithie. Rĩu atigire, nĩwona rĩu nĩ amunyire mũrango, nĩ akuire ũrĩrĩ, agĩtũtigĩra matirĩci, rĩu atigire aitĩrĩria matirĩci citũ maĩ, ũndũ tũtangĩahotire gũkomera rĩngĩ, citomĩte. Rĩu niĩ nĩ ndahoire Ngai mũno ngĩũria Ngai, Mwathani ndiokire Nairobi nĩgetha njũke herithĩke. Na warora anake aya rĩ, ona ndĩ gatagatĩ-inĩ kao nĩ ndĩraconoka, tondũ ti akũrinũ niĩ no nĩ mũkũrinũ, na mĩikarĩre yao kana mĩhumbĩre yao rĩ, mwĩna kũu nja nĩ mũraconoka ũgĩtwarana nao. Nĩ ndahoire Ngai mũno, na rĩrĩa ndahoire Ngai niĩ kũrĩ ũtukũ nĩ ndaiguire ndarĩrio nĩ mũgambo, ngĩrwo ĩtĩkĩra kumagara, nĩ tondũ andũ arĩa ũraikara nao rĩ, hena mũndũ wĩna roho wa Jona. Niĩ ona hĩndĩ ĩyo ndiataũkirwo roho wa Jona nĩ kuga atĩa, no ndacokire gũtaũkwo thutha. Na rĩrĩa mũthenya ũcio rĩu gwakĩa rĩ, nĩ ndoire ikinya rĩa gũthiĩ gwetha nyũmba. No rĩu nĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno ndĩrathiĩ gwetha ndĩ wika rĩ, njikarage ndĩ wika rĩ, na ndirĩ na kĩndũ atĩ ngũtwara nyũmba rĩ, na kũngĩkorwo ĩno nyũmba ya 21 na tũraremwo kũrĩha tũrĩ andũ 7 rĩ, ĩ niĩ ndĩ wika nĩ ngũhota kũrĩha? No ndaririkana mũgambo ũrĩa ũnjarĩirie ũtukũ rĩ, ngagĩa na hinya. Rĩu ndorũrire mũno ngĩetha nyũmba na ngĩkĩona nyũmba. No nyũmba ĩrĩa ndonire, ndonire ya 3,000 na magana maigana matano. Ndeka mathabu ngona rĩu ĩno rĩ, ĩna goro gũkĩra ĩrĩa tũikaraga na ndĩ wika. Nĩ ndeyũmĩrĩirie na ngĩthiĩ ngĩaria na landlord. Akĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ sawa hatirĩ na thĩna, ona ĩrakoretwo yathamwo, no angĩkorwo nĩ yagũkenia rĩ, we thamĩra. Karĩ kanyũmba ka mabati, karĩ na ga kitchen, na rĩu gakĩrĩ na rumu nene ũndũ ũngĩakĩgayanirie table room na bedroom. No rĩu nĩ ũrakĩona rĩu maica ma bachelor, na ndirĩ na kĩndũ. Rĩu ona mwene anjũririe ũkwenda gũthama rĩ? Ngĩmwĩra gũtirĩ hĩndĩ itangĩthama. Rĩu niĩ ona ndathiĩ kũrĩa tondũ niĩ no tũkuo ndakĩrĩ natuo na kabagi rĩ, ndamĩrire niĩ ndacoka gĩcagi. Niĩ no kabagi gakwa ndoire ngĩkĩra ng'ong'o, ngĩthiĩ ngĩingĩra nyũmba ĩrĩa. Rĩu ona rũcinĩ ngĩũkĩra landlord anyonia akĩnjũria, ũraugire ũgũthama rĩ? Ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ ndetigĩra kũmwĩra ndathamire rĩ, ngĩmwĩra ona ngũkĩte kũrora nyũmba ĩ, no ngũthama o kaho o kahora. No wamũira ngĩthamĩte nĩ ngwamba gũikaikara nĩgetha nani ngorwo ndakĩona ũrĩa ngũkĩgĩra indo ciakwa. No rĩu ndirenda kũmuonithia ndirĩ na kĩ, ndirĩ na indo. Na ndakĩhotire gũikara na ndĩ thikũ ya gatatũ nyũmba ĩyo nĩ ndahoire Ngai mũno mũno mũno. Ngĩra Ngai nĩ tondũ baba we nĩwe wandehire Nairobi, nĩ ngwenda ũndeithie na nĩ ngwenda ũnyonekanĩre tondũ mũciari wakwa e gĩcagi na nĩ etereire ndĩmũtũmĩre cukari. Kuma hau Ngai nĩ andathimire na ngĩkĩona gĩbarũa. Na ndona gĩbarũa ndandĩkirwo wĩra wa saba boy mwena ũrĩa wa Mwĩmuto. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ mwena wa Mwĩmuto nĩ harĩa wa Ngigĩ. Ngĩandĩkwo wĩra wa saba boy. Na ndandĩkwo wĩra ũcio wa saba boy rĩ, mũthenya wa mbere ngĩruta wĩra, mũthenya wa kerĩ gũkiura. Na kwaura rĩ, nĩ kwaurire mbura nene mũno. Na mahuti marĩa marĩ kuo ma ng'ombe rĩ, makĩaga kũigana ngĩrwo thiĩ ngĩre mahuti ma ng'ombe. Ngĩ assume ngiuga rĩu rĩ, na tondũ nĩ cikũrĩte na hena mangĩ matigarĩte o tũnini rĩ, reke cirĩe maya ĩ, nĩ ngagĩra rũciũ. Rĩu kwĩ mũthenya wa gatatũ rĩ, na nĩ waigua nĩ wĩra wa saba boy, kwĩ mũthenya wa gatatũ rĩ, ningĩ gũkiura. Na no ndĩthiĩ kũgĩra mahuti. Rĩu rĩrĩa ndagĩrire mahuti, nĩ ndokire nĩ handũ kĩmũharũrũka kana mwambato, rĩu kĩremba gĩakwa nĩ kĩagĩire gĩko. Ngĩcenjia, ngĩriganĩrwo atĩ ndacenjia na no ndĩgĩra mangĩ. Ningĩ ngĩgĩra rĩa kerĩ, kĩremba gĩakwa gĩkĩgĩa gĩko, ngĩcenjia, ngĩcenjia iremba ithatũ. Ngiuga rĩu rĩ, na tondũ ndirenda gũikara na kĩremba kĩna gĩko rĩ, na wĩra ũyũ no nginya ũrutwo rĩ, ngwĩka atĩa? Niĩ nĩ niĩ mũhũthũ ndigane na wĩra ũrĩkũ? Wĩra ũyũ. Ngĩũka ngĩra mwene, niĩ wĩra ũyũ rĩ, nĩ wanema. No ndinaremwo nĩkĩ, ndaremwo nĩ tondũ wa kĩremba kũgĩa gĩko. Rĩu mũthenya ũcio ndamwĩrire ndikũruta wĩra rĩ, tondũ okire hwainĩ kĩndũ 11 rĩ, ũtukũ ũcio nĩ ndaraire ngĩhoya. Ngĩra Ngai nĩ ngwenda ũhingũrĩre njĩra. Ngĩra mwathani onokorwo ndirĩ na diploma kana degree, wĩra ũyũ ndikũruta ndĩ ta ndungata yaku. Niĩ ngĩoya magũrũ na ngĩcoka rĩu nyũmba ĩrĩa ndakomborete. Ngĩra mwene ĩhĩ ndĩambĩte gũthiĩ handũ kawĩra ũguo ĩ, no nĩ ndĩrabĩrire. Akĩnjĩra tondũ nyũmba ĩkĩrĩ haha na ndĩrakĩonete mũndũ rĩ, gĩthiĩ ona mbere na gũikara. Rĩu hĩndĩ ĩyo ona ndigũrĩte nginya gatĩ, ndigũrĩte nginya ũrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩrara kotoni thĩ ngakoma. Ĩ tondũ rĩu maica nĩ maritũhire. Nĩ ndagĩikarangire ngĩcoka ngĩandĩkwo wĩra wa mjengo. Ngĩkĩona rĩu mũrata wa o mũrata wakwa akĩnjĩra ĩhĩ ona ndathiĩ kawĩra, ngĩmũria mũndũ no one wĩra, akĩnjĩra niĩ ndigũkwĩra ĩ kana ca nĩ tũthiĩ, waiguĩrwo tha ũheo wĩra rĩ nĩ ca, tũgĩthiĩ nake. Gũgĩtuĩka hena mũndũ ũgũbatiĩ kũingĩra e mũndũ wa moko na ndanaingĩra rĩu niĩ ndĩmũrũgamĩrĩre. Ngĩambĩrĩria kũruta wĩra ha? Nĩ ndarutire o mĩeri ĩigana ũna, na ndaruta mĩeri ĩigana ũna rĩ, rĩu mwene nyũmba nĩwe wokire akiuga rĩu rĩ, kũndũ gũkũ kwĩna indo cirabatara kũrario tondũ nĩ ũhũthũ cikorwo cikĩiywo. Gũgĩtuĩka niĩ nĩ niĩ mũhũthũ nĩ niĩ ngũraria kũ? Ngĩkĩona no favor ya Ngai. Ĩ rĩu tondũ rĩu kawĩra nĩ kambia gũcika, ndambia rĩu kuongererwo gũtũma wĩra nĩgetha nyone kamũcara kega, nĩ ndakenire mũno. No kuga atĩ nduĩke wa kũraragia indo icio kana gũtuo watchman kũu na mũthenya wĩ wĩra rĩ, reke njuge nĩ ndagereire time nditũ, tondũ rĩu nginya kamũrengeti ndũrĩ ga kwĩhumbĩra, ndũrĩ mattress ya gũkomera, na ndũrĩthiĩ mũciĩ ũgĩre tondũ kwanyu no kũnene. Rĩu nĩ nda struggle ire mũno, na ndirenda kũmera tũmaica tũrĩa ndĩnatuo. Ĩ tondũ he mũndũ ũngĩkuona wĩna thĩna handũ ha gũteithia agũthekerere. Nĩ ndaikarire mũno ndĩna mathĩna. Na rĩu rĩrĩa ndarutangire wĩra ũcio rĩ, reke njuge nĩ ndaumire kũndũ kũu ndĩna ruo, tondũ ndatunyirwo mbia cia wiki igĩrĩ. Ngĩrwo wiki icio igĩrĩ nĩ gũteithia ndĩrateithagia. Na niĩ ngĩrakara mũno ngĩkĩra mwene rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ gũteithia ndĩrateithagia na niĩ njũĩ nĩ wĩra ndĩrarĩ rĩ, ona kuma ũmũthĩ ndikũruta wĩra ũrĩkũ? Ndikũruta wĩra ũyũ. No nĩ ndarigagwo nĩkĩ kĩratũma mũtũrĩre wakwa ũthiĩ ũhanĩte ũguo. Ndiakĩmenyaga nĩ harĩa heragwo thahabu njega ĩgeragĩrio kĩ? Mwaki-inĩ. Nĩ ndagĩthire o ũguo ningĩ Ngai akĩnyonekanĩra, ngĩkĩona wĩra wa kambuni ya tents. Mũndũ ena event agatwĩtia tents, tũgathiĩ tũkamwambĩra tũkamũtwarĩra itĩ, tũkamũgemeria igongona rĩgakorwo rĩrĩ ithaka mũno. Na rĩrĩa ndarutire wĩra ũcio rĩ, nĩ ndarutire kĩndũ mĩeri ĩtano. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ndambĩrĩria kũgũra gatĩ, ngagũra gathuburia, ngagũra gakuo kangĩ, ngĩona tũmaica nĩ tũracenjia tondũ nake mũndũ ũcio nĩ atũrĩhaga wega, tondũ agĩtũrĩhaga o mũthenya 300. Na ngĩkĩona nĩ kamũcara nĩ ndĩrahota gwĩteithia. No wĩra ũcio nĩ warĩ mũritũ mũno, nĩ hakinyaga handũ rĩu ngakĩra Ngai, o ũrĩa ũrathiĩ mwathani ũndathimĩte rĩ, nĩ ngwenda tũthiĩ tũkĩaragia nawe, ũkanjenjeria mũtũrĩre ũkandũgia gĩkĩro kĩngĩ. Nĩ ndahoire Ngai mũno ngĩra Ngai, mwathani wĩra ũyũ nĩ ndĩranoga mũno, na ndĩrĩ o ndungata yaku nĩ ndĩrabatara gũgũtungatĩra matukũ maingĩ. Ngai akĩigua ihoya rĩakwa. Niĩ ona itathomeire ndagĩtarĩ, brother niĩ no ngwĩre thaa ici nĩ ndanarigitana, tondũ ndanandĩkwo wĩra thibitarĩ, na nĩ ndirikanaga mũthenya wa mbere, nĩ tondũ tu wa favor ya Ngai, ngĩandĩkwo na nĩ mũrata wakwa, rĩu ndatiga wĩra ũyũ wa tent rĩ, mũrata wakwa nĩ wokire nyũmba akĩngora nyũmba akĩnjũria nĩkĩ wahorera ũguo, ngĩmwĩra no kũrigwo nĩ atĩa ngwĩka tondũ nĩ ndatigire wĩra, na wĩra ũcio ndirona ta ngũcoka. Akĩnjĩra niĩ ngĩhetũkĩra hana rĩ, nĩ nyonire poster ĩkĩrĩtwo handũ ĩ, handũ thibitarĩ ĩrabatarwo andũ a wĩra. Ĩĩ nĩ sawa. Niĩ ngĩthiĩ ngĩoya namba, ngĩhũra. Ndahũra nderirwo ĩhĩ, we ũgũka nginya thibitarĩ-inĩ handũ hana ĩ Kangemi. Ngĩthiĩ nginya Kangemi, na ndaingĩra rĩ, mũnene rĩu mwene thibitarĩ nĩwe ndakorire. Akĩnjũria woka kũrigitwo kana woka wĩra. Ngĩmwĩra niĩ ndoka kũria wĩra na nĩ ngũkũhũrĩire. Akĩnjĩra we ũgwĩka ũguo, ũkuma na hau nja, wacemania na mũndũ ũrĩa ũgũcemania nake wa gũkũ rĩ, ũmũrie wĩra ũrĩa ũkwenda ekwenda ũrute. Rĩu rĩrĩa ndauma nja ũrĩa mwanake ũrĩa ndacemanirie nake rĩ, ndacemanirie nake na ndoo na gatambaya rĩu nĩ kũhura ahuraga kũu handũ hothe hena karũkũngũ. Nĩ thibitarĩ theru mũno na thaka mũno. Rĩu ndamwĩrire ta ndeithia na ndoo ĩna gatambaya tũrute wĩra ũcio ũraruta. Agĩkĩndeithia na niĩ na ngĩkĩambĩrĩria wĩra. The following day gũka rĩ, ndambĩrĩirie wĩra by thaa thita. Tondũ nĩguo ndakinyire kũu. The following day ningĩ kũroka wĩra rĩ, ngĩrwo ĩhĩ ũkũingĩra rumu fulani ĩ, ũthiĩ ũrore rĩtwa rĩaku harĩa wĩkĩrĩtwo kana harĩa wĩkĩrĩtwo in charge wĩra ũrĩa ũkũruta. Rĩrĩa ndathire ngĩkora njĩkĩrĩtwo nĩ niĩ watchman, kũrora arwaru matikore kana hihi hena mũndũ ũrabatara ũteithio tũkamwerethera ũrĩa egwĩka. Ngĩruta wĩra wa watchman ningĩ kũu thibitarĩ thikũ igĩrĩ. Ndaruta thikũ igĩrĩ rĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, ngĩkora njĩkĩrĩtwo in charge ward. Na rĩrĩa ndakorire ndĩ in charge ward rĩ, kwanja yarĩ ya ciana rĩ, nĩ ndamakire mũno na ngĩigua guoya warĩ mũingĩ mũno. Ngĩeterera ndagĩtarĩ oke. Rĩu rĩrĩa okire ndathire ngĩmũria, ndagĩtarĩ, mimi bado sijasoma na sijui mambo ya udaktari, kumeendaje nikawa in charge ya ward ya watoto? Akĩnjĩra rĩu rĩ, wa maitho tu wa rũthiomi. We mũgũikara na ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkuo, wona ũrĩa areka rĩ, na agwĩtia ndawa fulani rĩ, ndũkĩrĩ mũthomu, nĩ ũgũthiĩ ũrore nĩ ndawa ĩrĩkũ yandĩkĩtwo ũguo ũkare, ũkarehe. Reke njuge nĩ ndarutire wĩra ũcio kwa ihinda o kĩndũ mĩeri 7. Na rĩu nĩ gwakinyire handũ, nĩ tondũ caitani nake no ateng'eranagia na ũtungata wa mũndũ rĩ, nĩ ndambirie kũimwo off ya Sunday tondũ niĩ ndaheagwo off ya Sunday. Ngĩambia kũheagwo off ya Monday. Ngĩruta kĩndũ mweri ũmwe itegũthiĩ kanitha. Nĩ ndoririe Ngai ngĩũria Mwathani ĩ, no gũkorwo hihi Ngai ndĩ haha njage gũgũtungata, ngĩkenerera kĩrathimo kĩrĩa ũrandathima nakĩo. Nĩ ndakire ũguo ngĩona haiya aca. Nĩ ndahoire Ngai mũno na ruo rũingĩ mũno. Nĩ tondũ rĩu ndirathiĩ kanitha nĩ nyendete mũno gũtungata, nĩ nyendete mũno kũruta wĩra wa Ngai. Ndahoire Ngai mũno na ruo. No ũtukũ ũcio ndahoya rĩ, nĩ ndaiguire ndarĩrio ngĩrwo rĩu rĩ, na tondũ wĩra ũcio nĩ ndagũtũmanĩire rĩ, na nĩ gwathanĩra ndagwathanĩire rĩ, wĩra ũrĩa ngũkũhe, ngũkũhe wĩra ũkũhota kũndungata, na wĩra ũnyararĩtwo mũno, na wĩra wĩ mĩnoga mĩingĩ. Ngĩkĩmenya angĩkorwo nĩ wĩra ũcio mũnyarare rĩ, na wĩ mĩnoga rĩ, na nĩ ngũhota gũtungata Ngai rĩ, ngĩra Ngai nĩ ndetĩkĩra. Wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie rĩ, ndambĩrĩirie wĩra wa hawking. Nĩ njerangĩte, na nĩ njũĩ mwĩroreri angĩkorwo nĩ a matũra marĩa ngũgweta nĩ manjũĩ. Ndambĩrĩirie wĩra wa hawking, kũrũria icungi, tũthuburia, tũ thermos, tũindo tũtũ yani nĩ ũrona hawking ũrĩa magũraga tũindo makorũria. Na nĩ ndorũragia mwena wa Banana, Limuru, ona Gĩkũyũ, na gũkũ Mũrorongo, Rũngai, nĩ ndambĩrĩirie kwendia. Na reke ngwĩre brother gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwathĩkĩra ithe witũ kana ta gũtongorio nĩ ithe witũ. Rĩrĩa ndambĩrĩirie wĩra ũcio, nĩ ndaũrutire, na nĩ ma nĩ ndathiaga na ngagũrĩrwo wega biũ, na ngainũka ndĩ mũndũ mũkenu. Na reke njuge ndaruta kĩndũ ta wiki ĩmwe igĩrĩ rĩ, nĩ ndagũire ndu-inĩ ngĩũria Ngai ĩ, Mwathani ũranjĩrire ndute wĩra ũyũ. Na wĩra ũyũ rĩ, nĩ ma wĩna mĩnoga, na nĩ wĩra ũtendetwo nĩ andũ. Nĩ tondũ wĩra ũcio no ũrĩ nginya kĩnyũrũri. Tondũ rĩngĩ nĩ wathiaga kwenderia customer agakũria haiya nginya akũrinũ no marendia hawking? Ĩno nĩ ngũrinũ ĩrĩa njũgĩ, kana nĩ ngũrinũ yumĩte kũ? Rĩu no tũranyũrũrio, no ngagĩa na gũkirĩrĩria. Rĩu rĩrĩa ndarutaga wĩra ũcio nĩ hakinyire handũ ngĩũria Ngai, Mwathani ĩ, wanjĩrire nĩ ngũgũtungata ndĩ wĩra-inĩ ũyũ, ngũgũtungata na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu nĩguo ndaiguire ndarĩrio na mũgambo ngĩrwo, bag-inĩ yaku ĩkagia kĩrĩkanĩro, ũgathiĩ ũkĩhunjagĩria andũ. Wamwenderia kana ona aga kũgũra, ũkamũtigĩra verse ya maandĩko. Ũguo nĩguo ndekire. Brother reke njuge nĩ ndeithĩtie andũ aingĩ, tondũ rĩngĩ ndanathiĩ rĩngĩ mũndũ akanjĩra tiga kwenderia mũndũ ũyũ, niĩ kaingĩ njaragĩrio na mũgambo. Ngerwo ndũkenderie mũndũ ũyũ, mũhunjĩrie maandĩko me ibuku fulani, nĩgetha mũtũrĩre wake ũhũthe. Ti andũ erĩ na ti andũ atatũ ndanaikaria thĩ ũguo ngamahe kiugo kĩa Ngai, mũndũ akaruta mũhĩndo mũhuko, kana akaruta ndawa mũhuko, akanjĩra tiga wahe ciugo icio ngũthiaga kwĩyũraga. Ngamwĩra na tondũ Ngai nĩ andũmire mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, reke tũhoe nake agũcenjerie mũtũrĩre. Reke njuge wĩra ũcio nĩ ndaũruta o kĩndũ mĩaka ĩna kana ĩtano wĩra-inĩ ũcio. Na ndingiuga ndionete umithio, tondũ nĩ hakinyire handũ rĩu o ngĩrutaga wĩra ũcio ndĩna kĩndũ mĩaka ĩrĩ rĩ, nĩguo rĩu Ngai anjathire hingũre kanitha. Na ngĩambĩrĩria kanitha kũrĩa mwena wa 87 ũgĩthiĩ na Kikuyu ũtanakinya Kangemi, ngĩambĩrĩria kanitha handũ hetagwo Cooperation. Na ndambĩrĩria kanitha kũndũ kũu rĩ, ĩ mbara nĩ ciaritũhire mũno. Tondũ rĩu nĩwona rĩu nĩwambia kũingĩra na kanitha, rĩu nĩwambia gwĩta bishop wa kwanyu oke akũhingũrĩre kanitha, oke akwamũre. Rĩu ingĩgakinywo nginya nĩ ngwamũrwo njitĩrĩrio maguta, rĩu nyambĩrĩrie gũtungata. Nĩ ndageririe mbara ciarĩ nyingĩ mũno, na no ũtungata wakwa ũgĩteng'erio na ũthũ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kanitha rĩ, na bado no ndĩraruta hawking rĩ, nĩ gwakinyire handũ, rĩu ndakĩruta kĩndũ ta mĩaka ĩtatũ ngĩra Ngai, Rĩu Mwathani ngwenda ũnjenjerie wĩra nĩgetha hote gũgũtungata. Ngĩhoya Ngai ngĩra Ngai, na tondũ nĩ njiguaga nĩ kũrĩ andũ meyandĩkaga rĩ, onani Mwathani no nyende kwĩyandĩka nĩgetha hote kũhingaga wĩra wakwa ngathiĩ ũtungata waku. Ĩ tondũ rĩu wĩra wa kwandĩkwo ndũrĩ freedom ta wa kwĩyandĩka. Reke njuge Ngai wakwa nĩ anjiguire na akĩnjokeria ihoya. Na reke ngwĩre Ngai nĩ endaga kũgeria mũndũ kana njuge mũndũ nĩ akoragwo nĩ kĩgerio ũkĩenda kuona mũrũgamo waku. Ngĩtigana na wĩra ũrĩkũ? Ngĩtigana na wĩra ũcio wa hawking. Na rĩu ngĩikara ngĩmenya rĩu rĩ, ngwamba gũtungata Ngai. Na rĩu ndambĩrĩria gũtungata Ngai rĩ, rĩu ndĩna tũbeca tũnini no tuo ndĩrathiĩ na mbere na kũrĩa na kũrĩa rĩu tũrĩa ndĩragĩcĩbĩte no ndirĩ na meciria ma kwĩra atĩrĩrĩ, ambĩrĩria kabiacara na mbeca ici. Ndiarĩ na meciria mau. Rĩu rĩrĩa mbia ciathirire rĩ, ngĩhana ta mũndũ ningĩ wacoka na thutha. Ah, rĩu ngĩkĩona rĩu nginya ona kanitha rĩu ndikũhota gũtungata, mũtũrĩre wakwa ũgĩcoka na thu na thutha. Rĩu ngĩambia ningĩ kwambia gwetha cibarũa gwetha cibarũa gwetha cibarũa. Nĩ ndahũrirwo nĩ maica mũno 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 my brother. Nginya handũ rĩu ndakinyĩrĩirwo atĩ ndĩna ciringi gĩbaũ, ndakoragwo ngĩmenya hau ndĩna ranji na ndĩna supper. Na gĩbaũ gĩkĩ ndĩrarĩa ranji na supper nĩkĩ ndĩrarĩa? Ndagũraga KDF cigana? Ndarĩaga KDF ĩmwe ranji, ĩyo ĩngĩ ngaiga ngarĩa supper. Rũciũ rũcinĩ ngaikara ũguo. Ĩ tondũ ndũrĩ wĩra, ndũrĩ gĩa kũrĩa, mũtũrĩre waku nĩ wacoka na thutha. Ngĩambĩrĩria ningĩ gũ struggle, gũ struggle. Reke ngwĩre ndarĩanga KDF ti wiki ĩmwe na ti mweri, o hakuhĩ mwaka. Na nginya rĩrĩa ndatuĩtwo rĩtwa harĩa ndagũraga KDF, mũthuri ũcio nanyona nginya ngĩhetũka ũguo ndĩ bara akanjũria KDF cigana ũmũthĩ? Handũ nangeithie rĩtwa rĩakwa na nĩ anjũĩ, akanjũria KDF cigana ũmũthĩ? Rĩu mũtũrĩre wakwa ũgĩkorwo ũhana kaũndũ karĩkũ? No ndiamakaga tondũ brother ona ũngĩandorire ũngĩaugire niĩ ndũraga ndĩaga wega kana irio njega, kũrĩa nyama, kũrĩa gakima kana kĩ, no ndũragio nĩ KDF na ndiagĩraga na meciria atĩ maku atĩ nĩ ngũcoka na mũciĩ kana nĩ ngũhũra thimũ mũciĩ njikĩrio gĩa kũrĩa kana kĩ. Ngĩkorwo ndĩna time nditũ mũno, no nĩ ndakenereire Ngai nĩ tondũ nĩwaigua rĩu nginya nĩndahinga kanitha. Kanitha ũrĩa ndambirie gũthiĩ gũthoma rĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ũkire nginya na wamũrwo, waitĩrĩrio maguta, werwo rĩu gĩtungate Ngai, waheo kaba, waheo marũa ma ũhunjia, na bishop nĩ acoka na gĩcagi. Rĩu mũtũrĩre naguo nĩ waritũha. Kanitha ũrĩa ndatonyire gũthoma rĩ, rĩu kũhoya gĩthomo rĩ, tũthomangĩte kwa ihinda rĩ, nĩ hokire mũtumia akĩruta wĩira, arĩ o mũgeni, akĩruta wĩira. Akiuga niĩ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ harĩa nyumĩte, tondũ okĩte na ngari yake na wamũrora ũkona nĩ mũtumia ũikarĩte wega, nĩ mũndũ wĩna indo. Akĩruta wĩira akiuga niĩ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ harĩa nyumĩte na harĩa nginyĩtie thaa ici, nĩ tondũ he hĩndĩ ndatũragio nĩ maĩ mararu, itarĩ kĩndũ kĩngĩ gĩa kũrĩa. Ndaingĩraga nyũmba tu ngahiũhia tũmaĩ na stove, nganyua ngako, rũciũ naguo ngeka taguo. Rĩrĩa arutire wĩira ũcio nĩ wanyũmĩrĩirie mũno na ngĩona niĩ ona anga ndĩ kũnene mũno. Rĩu rĩrĩa aikarire thĩ na nĩndoragia ngĩikarĩte thĩ ndũgame, njuge naniĩ nĩ ngũkenera Ngai tondũ niĩ ndirĩ ndanyua maĩ mararu, no nĩ ndĩaga KDF cigana o mũthenya ranji na na supper. Rĩu rĩrĩa ndarutire wĩira ũcio rĩ, nĩ andorire mũno na ngĩmwĩra ma'am, oka kũruta wĩira ũcio nĩgetha onani menye nĩ kũrĩ mathĩna mũndũ ageragĩra. Na tondũ nĩ ndona we ũgereire maingĩ kũngĩra rĩ, niĩ nĩ ngwĩyũmĩrĩria. Kanitha yathira rĩ, akĩnjĩta akĩnyingĩria ngari-inĩ yake. Akĩnjĩra my brother ĩ, ndĩrenda ngũteithie tondũ nani Ngai wakwa nĩ andũmanĩire. Ona hau nginyĩte rĩ, nĩ Ngai watũmanire. Ũguo ona tokorwo nani nĩ gũtũmwo ndatũmwo nĩ Ngai ngũteithie. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Andwarire supermarket harĩa Gĩkũyũ. Rĩrĩa twathire supermarket rĩ, akĩnjĩra oya basket, kĩrĩa gĩothe ũkwenda gũkũ supermarket wĩkĩre ha, nĩ niĩ ngũrũgamĩrĩra. Rĩu tondũ niĩ ndakĩmenyerete KDF rĩ, niĩ no cio ndateng'ereire, ndateng'ereire o tũmandathi twĩho tũkoragwo twĩkĩrĩtwo gapaketi-inĩ. Ngĩoya tũpaketi tũigana? Tũtatũ na ngĩoya maguta ma kwĩhaka, ngĩikia hau, ngĩmũtwarĩra. Kĩnjũria nĩ waigani? Ĩĩ. Kĩnjũria ici nĩcio wakua? Ngĩmwĩra ĩĩ. Rĩu tondũ nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, rĩu ona woya mũtu kana cukari rĩ, ũgũthiĩ kũruga nakĩ? Ndũrĩ kĩndũ gĩa kũruga. Rĩu we rĩ, nĩ warĩire mandathi nginya ũkĩmenyera. Rĩu niĩ ndoire tũpaketi tũtũ twa tũndathi tũu. Twĩho twĩ cama mũno. Rĩu niĩ ndauga ona ngoro, ĩ ũmũthĩ ngũrĩa tũrĩa twĩ cukari. Na tũtũ nĩ tũingĩ nĩ ngũrĩanga thikũ cigana ũna. Rĩu rĩrĩa ndathire nĩ anjĩrire aca, reke nguonie kĩrĩa ũgũkua. Rĩu agĩcokia mandathi mau, agĩcokia maguta, agĩkĩra mũtu, agĩkĩra mũcere, agĩkĩra cukari. Rĩu ndĩrona akĩoya ngeyũria na ngoro, rĩu ma aroya ici ciothe ciakĩ? Handũ anjoere tũmandathi tũtũ. Rĩu nĩ meciria ũrĩa maranjĩra. Rĩu rĩrĩa oire rĩ, agĩkĩnjĩra nĩ ngũkumagaria nginya mũciĩ. Na tũgĩthiĩ, no rĩu nĩ ndĩraconoka tondũ kanyũmba gakwa rĩ, kena gĩtĩ kĩmwe, na nĩ kĩrĩa kĩa mũndũ ũmwe, rĩu no aikarĩire gĩtĩ kĩ na niĩ njikarĩre ũrĩrĩ. Na ndirĩ nginya gathuburia, ndirĩ gastobu kana kangasi. No rĩrĩa aingĩrire gwakwa anjũririe, ũikaraga gũkũ? Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra tondũ nĩ twagĩũka na mũcere rĩ, ndũkĩndugĩre tũrĩanĩre. Rĩu niĩ ndamwĩrire rĩu rĩ, tũgwĩka atĩrĩrĩ, ithuĩ no kũhoya tũkũhoya, Ngai angĩkarehe gastobu rĩ, nĩ ngakũrugĩra. Akĩnjĩra nĩ sawa we kĩhoe. Niĩ na ngĩhoya na ngĩmũrathimithia mũno rĩu ndaigua ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ tondũ wa favor ĩrĩa anjĩka. No bado no ndĩreyũria kĩũria na ngoro ngũruga nakĩ? Niĩ ndĩĩrĩte atĩ nĩ twarĩkia kũhoya mũtumia nĩ athiĩ rĩ, within that minute ngĩigua nĩ acoka. Nĩ oka na gastobu na nĩ oka na tũthuburia. No warora gastobu rĩ, ti kerũ. Warora tũthuburia rĩ, ti twerũ. Niĩ ngĩkiuga rĩu rĩ, ona ingĩkareherwo bunjo ngĩrwo nĩ ngĩneane indo ciene no ngetĩkĩra. No agĩũka akĩndigĩra akĩnjĩra icio nĩ ciaku ũrugage nacio na nĩ ndĩcoka. Reke njuge niĩ ndoragia mũtumia ũcio rĩu angiumĩte ũguo nyambĩrĩrie gũthonga gakima gakwa. Na rĩrĩa ndakĩrugire rĩ, nĩ ndacuririe nĩgetha rĩu ona majirani makĩigua kũndũ gũkũ nĩ kũranunga kĩ Kũranunga gakima. Ah, reke njuge nĩ ndacuririe gakima nĩgetha rĩu majirani makĩigua ĩ anga kũndũ gũkũ nĩ kũracenjia. Rĩu nginya hĩndĩ ĩyo nginya rĩu rĩrĩa ndaina tũrwĩmbo kũu nyũmba ĩyo mũndũ mũkenu. Rũcinĩ gũgĩkĩa rĩ, ndoragia kũngĩkĩte. Ĩkĩhũra thaa igĩrĩ, rĩu mathaa marĩa rĩu ũkoraga andũ othe me harĩa nja, ngĩkua gathuburia gakwa na gathani. Ngĩthiĩ harĩa kwambia gũthambia, ĩ nĩgetha rĩu andũ aya makĩone ĩ anga mũkũrinũ thikũ ici nĩ araruga. Rĩu nĩ kũigua ndĩraigua rĩu mũtũrĩre wakwa rĩu nĩ wambĩrĩirie gũcenjia. Reke njuge mũtumia ũcio nĩ andeithirie na kuma hau na hau nginya ũmũthĩ ũyũ, ona ingĩcera gwaku kana ũke gwakwa, niĩ mandathi ndirĩaga na ti allergy. Ndaugire angĩkorwo Ngai nĩ andũmanĩra rĩ, na rĩu thĩna wa mandathi nĩ wathira rĩ, ona mũtumia wakwa thaa ici ona angĩgũra mandathi nĩ agũre mao na mwana wake. No niĩ mau ndikũrĩa, ona angĩgũra mboburo ndirĩaga. Ndĩmwĩraga harĩa Ngai andutĩte ndicokaga. Rĩu kuma hau rĩu nĩguo mũtũrĩre wakwa wambĩrĩirie gũcenjia. Ngĩambĩrĩria kũhoya Ngai, kũmwĩra Ngai nĩ wega nĩ harĩa ũndutĩte. Ngĩthiĩ ũguo rĩu ngĩambĩrĩria gwĩcokanĩrĩria, ngĩthiĩ handũ ngĩetha nyũmba. Hĩndĩ ĩyo ona ndihikanĩtie ndĩrĩ o wika, ndĩrĩ o bachelor. Ngĩetha nyũmba, ngĩetha tũtĩ, ndethire itĩ ithatũ, kwanja ndendeirio ciringi 200 merĩ cia plastic. Ngĩiga igĩrĩ mwena ũrĩa na kĩmwe mwena ũyũ, ngiuga tondũ ndĩkĩrĩ mwamũre rĩ, ndikĩrĩ o mũhunjia, no nginya ngĩikare haha mbere. Rĩu ndĩrokĩra gwakinya nĩ ihinda rĩa kũhoya, ngahoya, no ndirĩ na andũ twĩnao. No rĩu rĩrĩa gwakinya mathaa ma kĩndũ thaa thita rĩ, ngĩona mũtumia ũmwe nĩ aingĩra. Rĩu aiguire ngĩhoya. Nĩ ndahoyaga na hinya mũno atĩ nĩgetha andũ arĩa mena kũu maigue kũndũ gũkũ nĩ kũrahoya. Agĩũka akĩingĩra akĩnjĩra rĩu rĩ, niĩ ndatũmwo gũkũ nĩ Ngai tũtungate. Ngĩmwĩra nĩ sawa wĩ karibu. Tũgĩkĩhoya tũgĩkĩhoya tũkiuma kĩndũ thaa 8 na tũkĩinũka. The following Sunday rĩ, niĩ ngĩthiĩ kanitha rĩu tondũ rĩu nĩndakĩmĩtua kanitha rĩ, ndakorire njetereirwo nĩ andũ aigana? Atatũ. Ĩĩ nĩ tũraiguire kũndũ gũkũ kwĩna kanitha ũrahingũrirwo ĩ, na tondũ tũtithiaga handũ reke tũthome kũ. Rĩu Sunday ĩyo twathomire tũrĩ aigana? Tũrĩ atano. Ngĩhoya Ngai ngĩra Ngai ĩ na Ngai wĩ mwega. Ngai he hinya wa kũhota gũgũtungata. Nĩ twakĩambĩrĩirie ũtungata, kanitha ũgĩthiĩ ũgĩtherema, ũkĩgĩa na indo. Rĩu tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũ mũnini rĩ, nĩ ndagĩtire mũthuri o tawe mũrata wakwa. Ngĩona mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ mũthuri ũikangĩtie matukũ, nĩ mũhunjia o tani, ngĩmwĩta kanitha-inĩ agĩũka. Rĩu rĩ, niĩ rĩu nĩ ndakiuma harĩa mbere, ndakĩmũheithia gĩtĩo ngĩkiuga ũyũ nĩwe mũhunjia witũ, rĩu niĩ ndacoka na gũkũ thutha. Ĩĩ nĩgetha rĩu ahote gũtũtungata, nĩgetha ona niĩ ngĩthiĩ o ngĩkũraga o kahora o kahora. No kanitha rĩrĩa wagĩire na andũ rĩ, reke njuge within 5 months, kanitha ũcio nĩ warĩ na andũ aingĩ mũno makĩria ya andũ 20. Na rĩu mũthuri ũyũ rĩrĩa akĩonire kanitha nĩ wagĩa na andũ rĩ, mũthuri ũrĩa ndatuĩte chairman wa kanitha rĩ, manyitanire marĩ erĩ. Kanitha rĩu nĩ twagũrĩte mĩgeka mĩega, tũkagũra itĩ, twarĩ na kila kitu, pulpit, mabangire njama. Niĩ ngĩũka Sunday ĩno ĩngĩ, ndakorire gũtarĩ kĩndũ onakĩ. Indo nĩ cikuirwo, nĩ ciathiĩ, niĩ ngĩkĩrigwo nĩ atĩa kũrathiĩ. Makĩhũrĩra thimũ makĩnjĩra ĩhĩ, nĩ ithuĩ tũrathamire kũna ĩ, rĩu twĩ hana, ũka tũthome kuo ĩ, kanyũmba kau nĩ karanyihire. Rĩrĩa niĩ ndathire rĩ, manjĩrire twakwĩra ũũ, kuma ũmũthĩ ndũkanegwete wĩ mũhunjia handũ, we wĩ mũciri. Ngĩkĩmera nĩ sawa. Kĩmera rĩu niĩ kĩndũ itegũtiga, nĩ ngũkua ndarama kĩ ĩmwe, tondũ nĩ ndakĩgũrĩte ici ingĩ ciothe rĩ, nĩ ngũmũtigĩra ngue ndarama ĩmwe. Ngĩkua ndarama na ngĩmera ndigũthoma niĩ, na ngĩinũka. Ndathiĩ mũciĩ rĩ, acirika othe nĩ ta mamenyire nĩ ndainũka, mokire gwakwa ngĩnja, mũhunjia tũgũthoma nawe. Ngĩmera ĩthiĩ kanitha, ĩhĩ tũgũthoma gũkũ. Nĩ twagĩthomire kũu na Sunday makĩnjĩra tũroke nyũmba ĩrĩkũ ĩrĩa ĩratahirwo indo. Tũgĩcoka kuo, tũkĩambĩrĩria rĩu mũtũrĩre ũngĩ mwerũ, tũgĩka nginya harambĩ. Reke njuge favor ya Ngai, na nĩ ngenagĩra Ngai mũno. Tũgĩka nginya harambĩ, tũkĩgũra indo ingĩ, tũgĩcokia kanitha ũrĩa yarĩ na ĩgĩthakara mũno. Twathoma mĩeri 4 rĩ, nĩ ndirikanaga wega, yarĩ mĩeri 4 rĩ kuma rĩu twatahwo indo rĩ, Ngai akĩnjĩra nona mũthuri ũyũ, mũthuri ũyũ ena ũtungata mwega, na tondũ nĩ ndĩrenda ũthereme rĩ, mũtigĩre kanitha, ũthiĩ itũra fulani, ũthiĩ ũhingũre kanitha. Ngĩka guo. Rĩu no Sunday ĩyo ndathomire kũu, rĩu nĩ mũnabii waria gwitũ, nĩ kwa roho, nĩ mũnabii waria. Rĩu Sunday ĩno ĩngĩ rĩ, ndiarokire kanitha. Rĩu ndathire itũra rĩu Ngai andũmire, ngĩthiĩ ngĩthomera handũ nja ũguo ndĩrĩ o wika, ngĩthoma, ngĩrĩkia na ngĩinũka. Tondũ rĩu ndagĩthoma harĩa ndathomeire, nĩ ndacokire ngĩheana namba, ngĩkiuga angĩkorwo he mũndũ wake nĩ ũĩ kĩhunjio na no wende twaranĩrie, no ũhũrĩre namba ĩno. Ngĩgĩtangatha namba. Nĩ ndahũrirwo thimũ hwainĩ nĩ mũthuri etirwo John, akĩnjĩra rĩu mũhunjia, nĩ njiguire na ciugo njega, na tondũ nĩ ugire ũtũmĩtwo itũra rĩrĩ nĩ Ngai rĩ, niĩ nĩ ngũkũhe karumu gaka kamwe wambĩrĩrie kanitha. Na ngĩgĩthiĩ na ngĩkĩambĩrĩria kanitha. Kanitha ũkĩgĩa na acirika within 5 months rĩ, cirika nĩ nyitĩte athuri. Ningĩ rĩu ngona andũ aya nĩ marĩ ona ũtungata. Ngai akĩnjĩra tigana na kanitha ũyũ, tigĩra ũyũ kanitha, thiĩ itũra fulani. Niĩ wĩra wakwa kana ũtungata wakwa, ndĩ mũtũmwo. Nĩ ndagĩthire na ngĩkĩhingũra kanitha ũngĩ, ngĩgĩtigana na ũcio, ngĩthiĩ ngĩhingũra kanitha ũngĩ handũ hetagwo Regeni. Na ndahingũra kanitha rĩ, nĩ ndambĩrĩirie ũtungata na ngĩkĩona ũtungata ũyũ no ũrathiĩ wega. Reke njuge kũu nĩkuo ndathomire mũno, tondũ ndathomire kĩndũ mĩeri 7, na rĩu ũgakĩona rĩu Ngai nĩ arathiĩ agĩkaga maũndũ mega. Kanitha nĩ wambĩrĩria gũkorwo na andũ, kanitha nĩ wagacĩra. Ningĩ Ngai akĩnjĩra uma haha, tigĩra ũyũ kanitha, thiĩ ũkahingũre ũngĩ. Reke njuge nĩ ndahingũrire makanitha matano, o ngĩragwo tigĩra ũyũ, tigĩra ũyũ. Rĩu rĩrĩa ndathire itũra rĩgwĩtwo Thĩrũ rĩ, ndathire o Thĩrũ na ngĩambĩrĩria kanitha kuo kũrĩa Ngai andũmire. Reke njuge kũndũ kũu nĩkuo rĩu mbara yakwa na thũ cia wĩra wa Ngai rĩu yambĩrĩirie wega biũ, tondũ ndahingũrire kanitha kũu na ngĩambĩrĩria kũhũrwo mũno mũno mũno, ngĩragwo ĩhĩ, no anga ndungataga ngai cia Mbari, no anga ndĩna mahinya makwa, gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka na njige kanitha na wĩihũre ũguo, gũtirĩ hĩndĩ ingĩũka na ndĩ mũgeni ngĩre makanitha marĩa me kũu gũkorwo na acirika na ndĩrĩ o mũndũ mũnini. Rĩu nĩ mambĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno na ngĩkirĩrĩria, ngĩkĩra Ngai tondũ nĩwe wandehire gũkũ rĩ, reke njiganĩre ũguo. Na reke njuge nĩ ndatungata wega biũ itũra rĩu, na nĩ gĩtiribũ gĩa corona, tondũ ndakire kanitha kũu Ũthĩrũ January, corona ĩgĩcoka ĩkĩingĩra mweri wa 3. Rĩu nona rĩu ndahũrwo nginya nĩ mbara ya corona. Rĩu corona nĩ yoka, acirika nao nĩ mambia gũtigwo mũciĩ, nĩ mambia gũikara mũciĩ, matiroka kanitha. No he handũ hakinyire ngĩhoya Ngai, ngĩra Ngai, Mwathani, onokorwo kwĩna corona, nĩ ngwenda wĩke kwenda gwaku. Rĩu niĩ every Sunday ndiatĩraga kanitha. Rĩu ndambĩrĩirie kuona acirika nĩ mambia gũka kanitha, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma. Rĩu ũrĩa thirikari ĩrauga tũikare na watho, tũgaikara na watho, tũgaikara mita iria irendekana, ithimi ciothe nĩ tũrarũmĩrĩra, maũndũ mothe nĩ tũrarũmĩrĩra. Na rĩu rĩrĩa twagĩikarangire rĩ, reke njuge nĩ ndatungata mĩaka 2 itũra rĩu rĩa Ũthĩrũ. Ngai akĩnjĩra rĩu rĩ, uma itũra rĩrĩ, ndĩrenda gũgũtũma itũra rĩa Wangigĩ. Ngĩthama rĩu nginya gwakwa gwa gũikara, ngĩthiĩ Wangigĩ. Rĩrĩa ndathire mwena ũcio wa Wangigĩ rĩ, nĩguo rĩu ndathire njikarĩte o ũguo ndĩ kũu mũciĩ rĩ, ngĩũria Mwathani, ũkwenda ngũtungatĩre atĩa? Na hena kaũndũ ndapostĩte FB, na rĩrĩa ndekirire ũguo ngĩũria Mwathani, ũkwenda ngũtungatĩre atĩa rĩu ndĩ itũra rĩrĩ na nĩwe wandũma? Akĩnjĩra niĩ nĩ ngwenda warahũke ũthiĩ itũra rĩa Karura, ĩtagwo Karura ka Nyũngũ ka Mũrĩmo. Nĩ kũrĩ tũrura twĩrĩ, ka Mũrĩmo na ka Nyũngũ. Ũthiĩ itũra rĩa Karura ka Mũrĩmo na ũgerere njĩra fulani na nĩ ũgũthiĩ ũkore mũtumia ũikarĩte handũ thĩ ena wheelchair. Na mũtumia ũcio ũgũkora rĩ, ũthiĩ ũmũhoere nĩgetha ahone. Niĩ ngĩũkĩra na rĩu ndĩraria ũhoro wa last year. 2022. Ĩĩ, last year mweri wa ĩrĩ. Rĩu rĩrĩa Ngai andũmire rĩ, niĩ ndoire o gatarama gakwa na kĩrĩkanĩro gĩakwa, ngĩkĩra mondo ngiumagara. Niĩ kawaida yakwa Ngai angĩndũma handũ rĩ, harĩa ndacukĩra ngari ũguo Ngai angĩkorwo anjĩrĩte ngera njĩra ĩno, hau ndacukĩra ngari nĩho nyambagĩrĩria rwĩmbo na ndarama, tũrĩtaga ushuhuda. Ngathiĩ ushuhuda ngĩinaga rwĩmbo ngĩinaga rwĩmbo, rĩrĩa ndakinyire harĩa Ngai andũmĩte rĩ, nĩndakĩambĩrĩirie kũina ngĩrũgama hau ngĩhoya, ngĩkĩra mũtumia ũcio ngĩmwĩra rĩu rĩ, mamu ĩ ũka tũine. Akĩnjĩra rĩu rĩ, niĩ ndingĩhota gũkĩra tondũ ngoretwo ndĩna mathĩna ma magũrũ, ndihotaga gũthiĩ, ndĩna mĩaka 23 wheelchair-inĩ. Ngĩmũria rĩu mamu rĩ, nĩ wĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai? Akĩnjĩra ĩĩ. Ngĩmwĩra gĩũkĩre tũine, akĩnjĩra niĩ ndingĩhota. Rĩu ndambire kũiga ndarama thĩ, ngĩturia maru ngĩhoya Ngai ngĩra Mwathani na tondũ nĩwe ũndũmire, nĩ ngwenda rĩu wĩyonanie. Angĩkorwo tu baba ũnjĩrire njũke itũra rĩrĩ nĩgetha hoere mũtumia ũyũ ahone, Ngai nĩ ngwenda ũmũhonie. Na ngĩhoya ngĩhoya, na ndarĩkia kũhoya ngĩnyita mũtumia ũcio guoko na ngĩmũkĩria, na onake ndetĩkagia. Rĩu arũgamire rĩrĩa arũgamire akĩnjũria, ndungata ya Ngai nĩ ngũhota gũthiĩ? Ngĩmwĩra kinyũkia. Rĩu ndĩmũnyitĩte akĩambia gũkinyũkia o kahora o kahora. Rĩu nĩ tondũ harĩ na atumia kadhaa andũ matakinyĩte a 10. Rĩu nĩ tondũ wa gĩkeno makĩambia kugĩrĩria, angĩ makĩrĩraga, angĩ nĩ ta mbu, tondũ nĩ ta ũndũ matarĩ mona rĩngĩ. Rĩu mũtumia ũrĩa nĩ auma wheelchair-inĩ nĩ ambia gũtembea. Rĩu rĩrĩa ambĩrĩirie gũtembea rĩ, nĩ hahanire ta hagĩa gĩcanjama kĩa andũ, hagĩkorwo hena mũcemanio mũnene mũno. Nĩ ndakĩhoire mũtumia ũcio na hagĩũka andũ angĩ makĩrĩ na mathĩna, ngĩmahoera, ngĩkĩonania tondũ nĩ ndarĩkia ũtungata ũrĩa Ngai andũmire rĩ, na kĩrĩndĩ nĩ ũgĩkĩũĩ no kĩrĩa kĩa hĩndĩ ya Jesũ, gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũringĩrwo kĩama. Menya niĩ wĩra ũrĩa Ngai akũndũmĩte niĩ nĩ ndaruta, reke niĩ ndĩinũkĩre. Magĩũka rĩu arĩa mena mathĩna ta kĩ? Aingĩ mũno tondũ nĩ haihũrirwo, hatiagire andũ makĩria ya 100. Nĩ hagĩũkirwo mũno. Rĩu ona ndehiũririe ũguo ngĩmera rĩu rĩ, kĩnyambe nyingĩre na haha. Rĩu ndehiũririe na hau, niĩ ngĩinũka. Rĩu ndainũka, no rĩu ngĩthiĩ nĩ ndatigĩire mwanake wa mami ũcio namba yakwa ya thimũ. Akĩhũrĩra akĩnjĩra rĩu rĩ, ona rũciũ no ũke ũtũhoere. Nĩ tũrona nĩ ũrateithio mũno nĩ Ngai. Ĩkĩmwĩra no tondũ ndithiaga handũ na ũndũ wa gwĩtũma rĩ, Ngai anjarĩria rĩ, nĩ ngũ, no within 7 days rĩ, nĩ ngũkorwo hoete Ngai akorwo anjĩrĩte ũrĩa ekwenda njĩke. Ũguo nĩguo ndagĩkire. Ngĩkĩinũka, ngĩgĩthiĩ ngĩkĩhoya, kwarĩ mũthenya wa Friday, Friday ĩno ĩngĩ rĩ, ngĩcoka o kuo. Ngĩthiĩ ngĩkĩmera rĩu rĩ, wheelchair ĩrĩa maitũ araikaragĩra rĩ, kana mĩtĩ ĩrĩa arathiaga nayo rĩ, ndeherai. Ndareheirwo wheelchair cigana ũna, na mĩtĩ ĩrĩa athiaga nayo. Rĩu nĩ tondũ rĩu nao nĩ ta mahũranĩire thimũ, rĩu haihũrĩte atĩa, nĩ ta mũcemanio wa kambĩini. Rĩrĩa twagĩthire rĩ, ngĩkĩoya wheelchair iria, ngĩkĩmera tondũ maitũ nĩ arahota gũtembea, ici ndikũmũnengera kana ndĩmwĩre mũtwarĩre mũndũ ũngĩ atĩ wĩna mathĩna, na tondũ Ngai nĩ kũnina aninaga thĩna ti gũtũria rĩ, reke twĩtĩkie mathĩna mothe nĩ megũthira itũra rĩrĩkũ. Ngĩoya wheelchair iria na ngĩcicina, mĩtĩ ĩrĩa athiaga nayo kana indo iria ciothe ahũthĩraga, tũgĩcicina. Nĩ hakĩrĩ na andũ aingĩ aingĩ mũno magĩbatara mahoya na ngĩmahoera mũno. Na reke njuge nĩ ndathire hau Friday cigana ũna, na ndarĩkia gũthiĩ rĩ, nĩ ndonire anga andũ aya nĩ marenda nyune watho wa Ngai tondũ Ngai ndanjĩrĩte ndũre gũkũ. Tondũ ona Jona atũmwo Nineve rĩ, erirwo athiĩ atware ndũmĩrĩri, acoke ainũke no nderirwo atware itũra rĩrĩkũ? Rĩa Nineve. Rĩu niĩ ndahoire Ngai ngĩũria Ngai, Mwathani na tondũ andũ aya nĩ aingĩ maragũbatara rĩ, na marabatara kũhoerwo nĩgetha mathĩna mathire rĩ, ngwĩka atĩa? Ngai anjĩrire hingũra kĩgongona, nĩgetha arĩa mena mathĩna morĩre kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Reke ngwĩre my brother, ndahingũra kĩgongona, mbara nĩ yarahũkire mũno. Na ndigwĩtigĩra kuga ũguo, tondũ ndĩrarahũka kũrĩ ahoi Ngai, ĩrarahũka kũrĩ ahoi ngoma. Na reke njuge nĩ ndathire mburoti ya mbere na ngĩheo nyũmba, Ngĩkĩona nĩ tondũ wa andũ arĩa mena mwĩtano wa gũka kanitha-inĩ ĩno rĩ, nĩ aingĩ. Na nyũmba ĩno ndaheo rĩ, nĩ ĩrabatara kwaramio. Na ngiuga nĩ ngwaramia nyũmba ĩrĩkũ. No rĩu andũ nĩ macokire mũno makiuga ĩhĩ ndikaheo nyũmba kũu, anga ĩhĩ. Rĩu nginya mũthuri ũrĩa wangomborithĩtie nyũmba rĩ, akĩhenerio nĩ mwana wake, mwanake wake. Akĩrwo ĩhĩ baba tiga gũkomborithia mũkũrinũ nyũmba. Rĩu rĩrĩa ndaiguire hena ngucanio rĩ, ngĩtigana nayo. The following day ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũngĩ akĩnjĩra ĩhĩ, ũka ngũkomborithie gũkũ gwitũ. Ĩ tondũ rĩu nĩ arakenio nĩ ũtungata ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Rĩrĩa ndathire kũndũ kũu rĩ, nĩ ndaheirwo nyũmba. Na tũgĩkĩaria na mwene ũrĩa arĩndĩhagia, ũrĩa ndĩrĩhaga. Na ngĩthondekithia nyũmba kũrĩa rĩu yakĩmomokangĩte tondũ nĩ nyũmba yaikarĩte ihinda inene ĩtekũhũthĩka, tondũ yagĩakĩtwo ĩ cukuru. Na ngĩambĩrĩria kanitha kũndũ kũrĩkũ? Rĩrĩa ndambĩrĩirie kanitha rĩ, ndathoma kĩndũ mĩeri ĩrĩ rĩ, itũra rĩu mbara ĩkĩambĩrĩria ĩkĩambia kũneneha, ĩkĩambia gũgĩtuĩka ĩhĩ, ona mũtungatĩri nĩ ta moyaine na cũcũ ũrĩa, nĩkĩo arokire aramũhoera, cũcũ nĩ gwĩtua etuaga atĩ ndarathiaga, nĩ kwaria marĩtie. Rĩu ngĩũria andũ atĩrĩrĩ, mĩaka 23 mũndũ e wheelchair-inĩ rĩ, niĩ ndakĩrĩ o cukuru. Ndagĩũkĩte Nairobi ngamwĩra wĩikare wheelchair-inĩ mĩaka 23 nĩ ngoka tũtue atĩ nĩ ngũkũhoera. Gĩkĩra rĩu rĩ, icio no propaganda, na ũrĩa wothe mũkwenda kwaria rĩ, ariai niĩ ndirĩ na thĩna. Rĩu niĩ ndakĩmenyerete gũgĩthiaga na gatuthi kanitha-inĩ tondũ rĩu harĩa ndahingũra kanitha rĩ, na kũrĩa ndĩraikara rĩ, no gatĩna. Rĩu ndamenyerete gũthiĩ na gatuthi. Rĩu ndaigua mbara iria ciĩ kũndũ gũkũ rĩ, ngĩmenya rĩu ona ndigũcoka gũthiĩ na gatuthi. Ndĩthiaga magũrũ nĩgetha makona nĩma nĩ ndathiĩ kũhoya, na nĩma nĩ ndathiĩ ũtungata wa Ngai. Ngĩambĩrĩria ũguo rĩu ona ũkĩhetũka nĩ ũraigua makĩrana rĩu wahĩtũka andũ erĩ atatũ ũkaigua merana ĩ ũcio mũhunjia ũrĩa. Ũkona nĩ makũrora ũkona nĩ magũcuka. Rĩngĩ ona waga gũtinda ũkĩmarora nĩ ũraigua nĩ nĩ maragũcuka. Reke njuge hĩndĩ ĩmwe nĩ twakire gũthiganwo na tũrĩ ũtungata-inĩ gwĩ Sunday rĩ, nĩ hokire mũtumia twĩ ũtungata-inĩ Roho Mũtheru akĩaria kũhetũkĩra mũnabii. Akiuga nĩ kũrĩ mũtumia ũgũka ahana ũna na ũna na ekĩrĩte ũna, na mũmwĩmenye mũno, tondũ egũka okĩte gũthigana ũtungata wa Ngai ũrĩa ũrĩa ũhana. Rĩu mbara hĩndĩ ĩyo rĩu ciarahũkĩte, mbara nĩ nyingĩ rĩu biũ. Na rĩrĩa mũtumia ũcio okire rĩ, okire mathaa-inĩ ma kĩndũ thaa 7. Ũrĩa wagaya gĩthomo rĩ, mũtumia ũyũ aingĩra na ndona ũrĩa eretheirwo nĩguo ahana, ngĩamba ngĩrũgamia mũgai wa gĩthomo ngĩmwĩra ambe ũtige. Ngĩmoria, nĩ mũraririkana ũrĩa twerirwo nĩ Roho Mũtheru? Makiuga ĩĩ. Ngĩmwĩra mũndũ wĩ roho-inĩ nĩ aramenya ũrĩa kũhana thaa ici. Mũikare mwĩiguĩte. Ngĩmũria kana mũkwenda twĩke atĩa? Rĩu acirika makĩnjĩra mũhunjia ũrĩa ũkwenda na ithuĩ rĩ, twĩ moko-inĩ maku. Rĩu ndarũgamirie mũtumia ũcio ngĩmũria, rĩu thaa ici rĩ, thaa 7 rĩ, ti mathaa ma kanitha. Ĩka ũguo ĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, mũrango ũcio wokĩra rĩ, cokera guo. Akĩambia kũnjũria nĩkĩ anga kĩ anga kĩ, ngĩmwĩra aca, ũthamaki waku rĩ na witũ rĩ ndũngĩtwarana, we uma ũthiĩ. Ũngĩgetheria rĩ, nĩ ũgeka atĩa? Nĩ ũgoka. Rĩrĩa athire rĩ, nĩ tũthiaga mahoya every Thursday. Rĩu atũmire mwarĩ, rĩu we handũ ha gũka atũmire mwarĩ, atĩ oke nĩgetha rĩu atue nĩ kũhoerwo arahoerwo kana oka mũthenya wa mahoya. No kumbe nake oka gũthigana. Mũtumia ũyũ rĩ, na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ mũrogi. Ũguo nĩ kwenda arenda gũka gũthatia ũtungata wa wa Ngai. Nĩ mũrogi. Kana nĩ andũ arĩa mahũthĩraga ithitũ na mĩthaiga. Rĩu wona wona nginya ngĩmũingata kanitha rĩ, nĩ maũndũ marĩa enamo. Na mwarĩ rĩrĩa okire rĩ, niĩ ndatua kũmũhoera Ngai akĩnjĩra tigana nake. Ngĩmũrora ngĩmũria nĩkĩ mwarĩ wa ithe witũ ena mathĩna maingĩ ũguo? Akĩnjĩra niĩ ndĩna mathĩna maingĩ ona nĩngwenda ũnjĩre mũciĩ gwitũ ũrĩa kũhana. Rĩu ngĩmũtaka ngĩmenya mũndũ ũyũ nĩ gũthima arenda gũthima. Ngĩmwĩra ĩka ũguo ĩ, turia maru hau wĩhoere ĩ, ũcoke ũthiĩ nĩ ũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Agĩũka Thursday ĩno ĩngĩ, tũkoretwo no tũrathiĩ na mbere na ũcirika. Agĩũka, rĩu aingĩra Ngai akĩnjĩra mũndũ ũyũ ndũkamũhoere. Ngĩmwĩra mwarĩ wa ithe witũ ona ũtanaikara thĩ rĩ, turia maru hau wĩhoere ĩ, ũcoke wĩinũke nĩ ũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Rĩu oka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ gũthima arathima ũtungata waku. Na angĩkorwo no ũhote gũkũrana namba yake, andũ aya ti andũ ega. Nĩ ndageririe kũhoya mũno Ngai kwĩra Ngai narĩ korwo mwathani wakĩmũgarũra ĩ, atuĩke mũrũmĩrĩri waku ĩ, handũ ha tũrĩingatagwo kanitha. Rĩu niĩ kũringana na ũtaũku na ũgĩ ũrĩa ndagĩire naguo rĩ, nderire mwarĩ ũyũ atĩrĩrĩ, we ĩka ũguo ĩ, ume ĩ, ũngĩgathiĩ wone nĩ ũgũcenjia kana mũcenjie na andũ anyu maũndũ marĩa mwĩkaga rĩ, nĩ ũgacoka kani? Ngĩmũrũgamia service-inĩ na ngĩra athuri a kanitha, mũtumia ũyũ angĩgoka gũkũ mũtikanareke athome na mũtikanathomithanie na tondũ thamaki wake na wanyu mũtibatiĩ kugithania ameni. Ah, mũtumia akĩrũgama akiuga nĩ wega mũhunjia nĩ kũnyingata kanitha ona ingĩkora no ũkorio thakame yakwa. Ngĩmwĩra nĩ sawa, no nauma mũrango-inĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we tiwe mũru, no thĩna wothe umaga kwĩ mamu wanyu. Ũthiĩ wĩre mamu wanyu atigane na mĩthaiga nawe ũtigane nayo, tondũ nĩwe ũtũmagwo. Wona warĩkia gũikara ta Ngai rĩ, woka kanitha-inĩ nĩ tũgakwamũkĩra. Akĩnjĩra nĩ sawa, angĩkorwo nĩ mami witũ wĩna thĩna rĩ, kana gwitũ nĩkuo kwĩna thĩna rĩ, na nĩ wanyingata rĩ, nĩ tũkuonania nawe rĩ nũ ũgũtũra. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Ah, reke njuge kwĩ Sunday, the following day, Monday rĩ, ndahũrirwo thimũ nĩ mũcirika, ngĩnjĩra no ririkane mũtumia ũrĩa waingatire kanitha mũthenya fulani. Ngĩmwĩra ĩĩ. Na mwarĩ wake nĩ ũrĩa ũraingatire kanitha mũthenya wa ira? Ĩĩ. Nĩ ahurũkire, nĩ akuire? Ĩĩ. Niĩ ona ndiaririe, ndamwĩrire no sawa. Na reke njuge nĩ ndathire macakaya mau na gũtirĩ kĩndũ kĩũru. Reke njarĩrie tu o haha, kana tũrerorerwo kana tũraiguo nĩ andũ aingĩ rĩ, nĩ wega ndeithie andũ. Yeah, true. Nĩ wega ona twĩ ta hunjia kana ona twĩ ta na makanitha, nĩ wega tũhunjagie ũhoro wa ma nginya kũrĩ andũ arĩa makuĩte na arĩa me muoyo, tondũ mũtumia ũcio nĩ akenagĩrwo nĩ andũ nginya ũkaigua nginya ona ciana ciake imwe nĩ irakenerera, no ũkaigua nginya andũ makĩũrania arĩ thikwo rĩ, ahumbĩrwo na tĩri ariganĩre. No nake mũhunjia harĩa kũrĩa arathomaga rĩ, nĩ aragathĩria mũno akiuga mũtumia ũyũ ararĩ mwega mũno, mũtumia ũyũ nĩ arenyihagia mũno, ndaratĩraga kanitha, nĩ aranyitanagĩra na ithuĩ. Rĩu ona andũ na gũkũ thutha wa njukwa no kũng'ung'ua marang'ung'ua, rĩu nĩkĩo rĩu araiga na mũtumia ahana atariĩ. Nĩ mamũĩ. Ĩĩ, niĩ nĩ ndakirire na ngĩkiuga rĩu rĩ, Ngai ekĩte kwenda gwake. Tũikarangĩte rĩ, nĩ twareheirwo ndũmĩrĩri kanitha na gũgĩtuĩka andũ arĩa othe maherithĩtie itũra rĩu na mahinya kana maũthamaki ma andũ ago rĩ, Ngai nĩ egũka kũmanina. Na ngĩtangathĩra kanitha na ngĩka keca nĩgetha ndangathe ũhoro ũrĩkũ. Na ndacokire, tondũ rĩu andũ nĩ makĩambĩtie kũhũrĩra, ndiamenyire maheagwo namba ciakwa nũ, kana hihi makĩoyaga hĩndĩ ĩrĩa twagĩthiaga mũcemanio. Ndakĩambirie kũhũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ, o mũndũ ahũre ngamwĩra na mũhoe mũno, tondũ nĩ njũĩ itũra rĩa Gĩthima kana rĩa Mũnyaka arogi othe nĩ megũkua. Ũguo mwaigua nĩ mwetwo macakaya handũ, mũkamenya nĩ Ngai wĩkĩte kwenda gwa. Ke njuge nĩ gwakuangirwo, nĩ twathikananga na ngĩkĩona ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa yatũmanirwo rĩ, nĩ yahinga. No rĩu rĩ, ah, ona Sodom na Gomora ĩkĩninwo rĩ, ti othe maninirwo. Yeah, true. Ah, Ngai ndakĩninire andũ acio othe, nĩ gwagĩtigirwo na arĩa magĩtigirwo. Na reke njuge andũ acio nĩ magĩteng'eranĩtie na niĩ mũno, tondũ ndanathiĩ kanitha-inĩ, nginya ona kanitha witũ nĩ ũrabatithĩtio rĩtwa, ũgetwo kanitha-inĩ wa marigũ-inĩ, tondũ rĩu mũgũnda ũrĩa tũkomborithĩtio kana ũrĩa twakĩte kanitha harĩa kĩingĩrĩro-inĩ rĩ, hena marigũ. Rĩu twĩtagwo kanitha wa marigũ-inĩ kana akorino wa marigũ-inĩ. Rĩu no ũngĩũka kũndũ kũu ũrie kanitha wa mũkorino, ũragio ũrĩa wĩ marigũ-inĩ, no ti ũhoro, tondũ no mbara cia ũtungata wa Ngai. Ah, mbara nĩ cianenehire rĩngĩ nginya ona ndathiĩ kanitha ngakora mũrango-inĩ hahingĩtwo na mĩtĩ. Ngarigwo atĩrĩrĩ, na tondũ ndirĩ na thirĩ wa nyũmba rĩ, rent nĩ ndĩhaga rĩ, ona mbia iria twandĩkanĩire na ngĩrĩha ona ti thiru rĩ, ndahingĩrwo nyũmba nĩkĩ? Ndeta ene makanjĩra ti ithuĩ tũhingĩte, na ngona nĩ makararia na nĩ makana biũ. Ngĩmenya rĩu haha hena mbara. Niĩ ndombire ona kũhoya, nĩ thiĩte thabarĩ inya ngakora kũhingĩtwo, ngahingũra na ngera rĩu ene, angĩkorwo nĩ inyuĩ mũrahingire kana ti inyuĩ mũrahingire, mũmenye gũkũ ti gwakwa, nĩ kwa Ngai. Na tondũ ndirĩ na thirĩ atĩ nĩguo tũragucania rĩ, niĩ ndikwaga gũtho ndĩũka ngakora gwĩ kũhinge, ngahingũra ngathoma. Na rĩu ndagĩthiaga rũcinĩ tene nĩgetha acirika nĩ he maũndũ ũtangĩenda acirika mamenye, tondũ rĩngĩ angĩ nĩ ciana cia kĩroho. Rĩu ndathiaga tene, ndakora gwĩ kũhinge ngahingũra, ona ndigũtinda ngĩra acirika, niĩ no niĩ ndamenya. Ndathikagĩrĩria kwĩ mũthenya ndathire kuo mahoya mũthenya wa Tuesday, ngĩenda kũhoya Ngai nĩgetha amenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ah, ndĩ kũu nĩguokire mũthuri akĩnjĩra, mũhunjia ĩ, niĩ njarĩirio nĩ Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ, nderwo njũke ngwĩre ũhoe mũno, nĩ hĩndĩ thũ ciarahũkĩte. Reke njuge rĩu kwĩ mweri-inĩ last year, kwĩ mweri-inĩ rĩu wa mũgwanja rĩ, mbara nĩguo rĩu yambirie kwarahũka. Na ngĩkĩmera rĩu rĩ, hatirĩ thĩna, angĩkorwo andũ ago nĩo mara marenda gũthamaka gũkũ rĩ, na nĩ Ngai wandũmire rĩ, nĩ tũkuona. Angĩkorwo Nebukadinezaru nĩ aherithirio nĩ Ngai mũtũra muoyo rĩ, onao no mekũherithio. Rĩu niĩ ngĩkorwo rĩu ndĩikarĩtie ũguo, ndirenda maũndũ maingĩ, rĩu ona ndĩrathiĩ ngaingĩra kanitha ngahoya, ngayuma, ngainũka, rĩu ndirenda mĩario mĩingĩ na andũ aitũ, andũ a itũra. Tondũ rĩu nĩ ndĩrenda njikare niĩ kivyangu. Reke njuge mbara nĩ yaritũhire, na Ngai no mwega, tondũ gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Nĩ gwakinyire handũ, ngĩambia kuona rĩu acirika nĩ mambia gũtiga gũka kanitha, ngona mũcirika ũrendete kanitha mũno, mũcirika ũrerutagĩra, nĩ mambia gũtiga gũka kanitha. Reke ngwĩre brother, ndiũĩ kana nĩ ũthiaga kanitha kana ndũthiaga, no nĩ ngwenda gũkũhe thiri ĩmwe. Kanitha wĩ mwega, ũkoragwo wĩ wa cirika. Kanitha wathũka, nĩ wa mũhunjia. Wa pastor. Rĩu harĩa rĩu kwambĩrĩirie gũkorwo kwĩna iremithia ũguo, wĩtiga gũtuĩka kanitha wa cirika, tuĩka kanitha karĩa ka Joshua, anga kĩ anga kĩ, rĩu ona gũtiga gwetwo acirika kũragwetwo niĩ mũhunjia. Ngĩhũrwo mbara yarĩ nditũ mũno, niĩ ngĩkirĩrĩria, rĩu acirika nĩmambirie gũtĩra, ũkona kanitha ũraihũragwo rĩu kũrokwo nĩ andũ twendi, andũ ikũmi, ũkona rĩu ũrĩa mwarĩ Sunday, Sunday ĩno ĩngĩ tiguo mũgakorwo. Ĩ ngĩkĩona handũ haha anga ti itherũ, nĩ harabatara mahoya. Rĩu reke ngwĩre kana njuge atĩrĩrĩ, Ngai no mwega, tondũ nĩ thomete maũndũ maingĩ mũno, tondũ na nĩ njĩraga andũ ngamera atĩ ũngĩkamenwo nĩ mũndũ ndũkanemene, ũngĩkananyararwo ndũkanenyarare. Gĩtũmi nĩ gũkorwo atĩ mũndũ wa thĩ no akũmene my brother, mũndũ wa thĩ no akũnyarare, no favor ĩrĩa Ngai ĩkĩrĩte thĩinĩ waku gũtirĩ ũngĩhota kũmĩnina. Njuge atĩrĩrĩ, acirika aya ona magĩũkaga makanitha-inĩ maitũ rĩ, nĩ ega mũno. Tondũ mũcirika nĩ egũkũhũrĩra mũhunjia thimũ, mũhunjia rũgama nani, mũtũrĩre wakwa ti mwega, mũciĩ ti mwega, wĩra ti mwega. Ũgakora mũhunjia nĩ arokĩra ũtukũ kũhoera mũcirika. Ũgakora mũhunjia nĩ araga thayũ akĩhoera acirika. Mũhunjia nĩ aretungumania mũno akĩhoera acirika. No nĩ atĩrĩrĩ, mũhunjia rĩrĩa ena thĩna, gũtirĩ ũmũnyitagĩrĩra. Atigagwo na mathĩna ma Make. make. Reke njuge rĩrĩa acirika mambirie kũmenya mbara ĩrĩa ndĩragerera, makĩambia gũtiga gũka kanitha, ngona rĩu mũrathoma mũrĩ andũ atano, mũrathoma mũrĩ andũ ikũmi, mũrathoma mũrĩ andũ atatũ, ngĩona rĩu kanitha rĩ, watingiara. Nginya arĩa othe ũracagũrĩte ta committee rĩ, arĩa matũraga makwĩraga mũhunjia ndigakũrekia rĩ, othe nĩ mahurunjwo nĩ mathira. Rĩrĩa mathirire rĩ, niĩ ngĩkĩmenya aya ndatigwo nao rĩ, no wega na no ngũtungata nao. Ngĩthiĩ o na mbere rĩu ona ndietagia nginya cirika rent rĩu nĩ niĩ ndĩrerutĩra tondũ nĩ ndĩrona nĩ ngũmahinyĩrĩria. Ngĩambia rĩu kũrĩha nyũmba ya Ngai, ngĩambia gũtungata ũguo kahora kahora. Rĩu ngĩkĩona rĩu ona nyũmba ĩrĩa ndĩraikara rĩ, nĩ ngũthama thiĩ nyũmba ya raithi hanini nĩgetha hote kũrĩha gwakwa na kũrĩha kanitha. Na ngĩthama. No kumbĩ gũthama kũrĩa ndathama gwakwa nĩkuo gũgũtũma menye kĩrĩa gĩothe gĩthiaga na mbere. Reke ngwĩre rĩu kuma last year mweri wa mũgwanja rĩ, onokorwo ndiakĩũĩ rĩ, nĩguo ndambirie gũthiĩrwo nĩ kwa andũ ago. Kwa andũ ago nĩ kwa ganga kana kwa ahoi mĩhianano. Reke njuge ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ayubu augire, atĩ Ayubu augire atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ ndũrĩte njiguaga na matũ makwa ũrĩa wĩkaga. Ayubu akiuga niĩ rĩu maitho makwa nĩ makwĩyoneire. Nĩ tondũ rĩu nĩ amũcenjeria mũtũrĩre, nĩ kwagĩra rĩu. Reke njuge ona niĩ nĩ ndũire njiguaga nĩ kũrĩ andũ ago. Kana na hau gabere nĩ ndatũra njiguaga nĩ kũrĩ andũ ago kana aganga. Kana ngaigua mũndũ nĩ athiagĩrwo akarogwo, mũtũrĩre wake ũgathũka. Ndanacemania na agũrũki na kũu bara, ũkaigua mũndũ akiuga ũyũ no anga arĩire kĩndũ kĩene, ũyũ nĩ kũrogwo arogirwo. Rĩu niĩ maitho makwa nĩ meyoneire andũ aganga, kana nĩ meyoneire andũ ago. Na ti gũthiĩ kũrĩ o nĩgetha mandeithie, na ti gwĩtwara ndĩna mathĩna, no gũtwarwo. Na reke ngwĩre my brother, angĩkorwo ndwendete Ngai, nĩ ngwenda kuma ũmũthĩ wende Ngai mũno, na ũmwĩhoke mũno, nĩ tondũ ta ũrĩa maandĩko maigaga atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43, maandĩko ma Ngai maigaga atĩ Ngai nĩ atũĩ ithuĩ na marĩtwa maitũ, na atũĩ na ũndũ wa gũkorwo nĩwe ũtũkũrĩte. Ciugo icio cikĩaria ũguo nĩ cinyũmagĩrĩria, gĩtũmi rĩu hau nĩho njũkĩte kũmenyera ngwatanĩro yakwa na Ngai. Na reke ngwĩre my brother, angĩkorwo nĩ ũrarĩ itherũ na Ngai, Nĩ ngwenda ũtige itherũ na Ngai, nĩgetha nake akũrũagĩrĩre mũthenya wa ũru, kana nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wĩ nduma-inĩ, Ngai atuĩke wa kũmũgũteithia. Reke njuge niĩ ndathama mburoti ĩrĩa ndaikaraga rĩ, nĩ ndathire mburoti ĩngĩ, na rĩu ĩ bei tofauti. Na ndathiĩ mburoti ĩyo rĩ, ndaikaranga kũu ona itaninĩte mweri nĩ ndambirie kũheo rũgano nĩ akombori wenzangu arĩa me kũu. Na ti mburoti ĩna andũ aingĩ. Ngĩnjĩra rĩu ndungata ya Ngai rĩ, rĩu nĩ makĩnjũĩ tondũ no itũra ngĩũĩkaine, nĩ makĩũĩ ndĩ mũhunjia, nĩ makĩũĩ nĩ hoyanagĩra. Na rĩu andũ a kũu nĩ mambirie kũnjĩra, rĩu akombori makĩambia kũnjĩra mburoti ĩno ndĩkoragwo ĩ njega na tũtirĩ twamenya gĩtũmi, no rĩu tondũ nĩ woka gũkũ nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhoera na mĩtũrĩre itũ nĩ ĩgũcenjia. Nĩ ndendire kũmenya gĩtũmi nĩkĩ. Ngĩrwo mburoti ĩno ũngĩũka na mũtumia nĩ mũtiganaga, ũngĩũka wĩna indo nĩ gũthira ithiraga, ũngĩũka ũtariĩ atĩa handũ ha gũthiĩ na mbere nĩ gũcoka ũcokaga na thutha. Niĩ ndietĩkirie, na reke ngwĩre my brother, kuma ndaingĩrire mburoti ĩyo, ndĩna kĩndũ mĩeri ĩnana, na my brother nginya nguo ĩno ya mwĩrĩ, rĩrĩa ndĩ mburoti ĩyo ndirĩ ndagũra. Ndĩrakũhe ũira wa ma. Mũthenya ũngĩ tũikarĩte hau na bamĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ anjũririe kĩũria, ngĩrigwo nĩ ũrĩa ngũcokia ngĩrĩra. Ngĩita tu maithori nĩ tondũ wa ruo. Nĩ anjũririe akĩnjũria rĩu rĩ, ndungata, twĩ nyũmba niĩ anjĩtaga ndungata, hĩndĩ ĩrĩa rĩu tũraria maũndũ maitũ. Ndiũĩ ndungata, na tondũ nĩ ũhoyaga rĩ, ndũramenya thĩna wa mburoti ĩno. Tondũ tũtanathama gũkũ kũrĩa twaikaraga rĩ, nĩ twarĩaga wega, twaikaraga wega, twarĩ na maica mega, no tuoka gũkũ niĩ nĩ ndonire nĩ twacenjia. Ndiahotire kũmũcokeria, tondũ ndacokire meciria makwa na thutha, na ngĩoya story ĩrĩa ndaheagwo nĩ akombori arĩkũ. Reke ngwĩre nĩ ndanyitirwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno na ngĩkora nĩ ndarĩra, no nĩ ndathire the following day ngĩta andũ acio maheaga rũgano, ngĩmera angĩkorwo mburoti ĩno nĩ ngũthama, na angĩkorwo mburoti ĩno ndigũtũra, nĩ ngũhoya Ngai, nĩgetha kĩrĩa kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ ngorwo ndamenya. Na ndamenya arĩa othe megũtonya mburoti ĩno thutha wakwa kana inyuĩ ngũtiga kuo, mũtikarĩa thĩna rĩngĩ. Tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga. Reke njuge ndambĩrĩirie mahoya, na ndambĩrĩria mahoya ndiakorirwo na ndĩkĩtie mahoya tondũ ndathiĩte mahoya ma wiki ĩmwe 7 days, ndiakorirwo ndĩkĩtie mahoya. Ndambĩtie mahoya makwa gwĩ Wednesday, rĩu ndarĩ ndĩkie Wednesday ĩno ĩngĩ. Kũrĩ ũtukũ, reke njuge gwĩ Saturday nĩgetha gũkĩe Sunday, Ngai nĩ anyumĩrĩire kĩroto-inĩ. Na ngĩona rĩu nĩ ndacokio cukuru, ndiũĩ kana hihi wanarota wĩ cukuru, ngĩona rĩu toguo tũikarĩte nawe rĩ, ngĩona rĩu we wĩ ta hau na ndĩ haha na haha mwena ũyũ ũngĩ hena mũndũ ũngĩ, ngĩona ndĩ gatagatĩ ka andũ erĩ. Na ngĩona rĩu haha metha-inĩ ĩno tũigĩirwo mbere rĩ, ĩna kĩgeranio. Na ndathoma kĩgeranio gĩkĩ rĩ, ndĩrona niĩ batiĩ gũkorwo ndĩ form 3, na aya tũikarĩte nao me form 4, na kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩa form 4. Rĩu ndeyũragia na ngoro ngeyũria atĩrĩrĩ, how comes njĩke kĩgeranio hamwe na andũ aya na nĩ a form 4 na gĩkĩ nĩ kĩa form 4? No ngĩona mwarimũ nĩ oka thutha wakwa, akĩnjĩra tiga gwĩtigĩra, kĩgeranio gĩkĩ we no ũkũhetũka, aya matingĩka atĩa, matingĩhetũka. Na rĩu rĩrĩa niĩ ndambĩrĩirie kũihũria kĩgeranio-inĩ rĩ, ndaihũria na twarĩkia rĩ, rĩu niĩ nĩndonire ndarĩkia kũihũria mbere ya aya angĩ. Na ndarora ũrĩa maraihũria tondũ rĩu nĩndĩrakĩrora rĩ, ngona ũrĩa maraihũria rĩ, nĩma nĩmekũgũa. Ngamwĩra aca kanja hau, ũguo tiguo gũbatiĩ kwandĩka, andĩka ũna. Mwarimũ akiuga akĩnjĩra tiga kũmonia, tondũ aya nĩ a form 4 we wĩ form 3. Rĩu nĩ kĩroto-inĩ. Na rĩrĩa gwakĩire rĩ, kĩroto gĩathira rĩ, rũcinĩ niĩ ndokĩrire na ngĩhoya Ngai mũno, tondũ rĩu nĩndonire ndeka kĩgeranio gĩa kĩrathi kĩrĩa itakinyĩte na ndahĩtũka. O rĩmwe ngĩmenya ndĩna mbara nditũ, no mbara ĩno nĩ ngũtoria. Na nĩigua ndĩ mahoya-inĩ, nĩ ndokĩrire ndĩ mũkenu mũno na ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno, na ngĩharĩria wega mũno na ngĩthiĩ kanitha. Na rũcinĩ rĩrĩa ndaumire rĩ, kuma mũciĩ gũthiĩ stage rĩ, ti hanene. Na rĩrĩa ndakinyire stage rĩ, nĩ hokire ngari. Na kumbĩ mburoti ĩno ndĩraikara rĩ, mburoti ĩno ndĩraikara kwĩna mũndũ wĩ mburoti ĩno, nĩ anyitanagĩra na atumia arĩa mathiaga kwa andũ ao. A itũra rĩrĩa thiĩte kanitha. Rĩrĩa ndathamire rĩ, nĩ mambirie gũ communicate tondũ nĩ makĩmenyaga kũrĩa macemanagia. Na rĩu nĩo rĩu nginya marahũra na mathĩna. Nĩwaigua rĩu nginya rĩu ndakwĩra tiga nguo, ona ũrĩa mũtumia aumaga nakuo athiĩ akona gakombe kana gathani akagũra. Reke ngwĩre my brother, ithuĩ tũraiganagwo nĩ irio cia kũrĩa na mbia cia kũrĩha nyũmba. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũronaga. Nginya wĩra-inĩ wakwa ũkona rĩu nginya wĩra wakwa handũ ha gũkorwo ũgĩtherema, tondũ nĩ ndĩ biacara, handũ ha wĩra gũkorwo ũgĩtherema, nĩ gũcoka ũracoka thĩ. Ngĩkĩona rĩu rĩ, nĩma haha hatirĩ na itherũ. Rũcinĩ rũu rwĩ Sunday rĩrĩa ndaumire rĩ, ndakinya harĩa bara rĩ, ngari nĩ yokire, yarĩ na andũ aigana? Hena ndereba na ũngĩ ũikarĩte hau ha ndereba na conductor e thutha. Ngĩnjĩra ĩhĩ wa gĩthomo ĩ, nĩ tũĩ wathiĩ kanitha na nĩ tũĩ harĩa ũthiaga kanitha. Ingĩra ngari ĩno ĩ, tũkũige stage fulani. Niĩ ngĩingĩra nga, no kumbe andũ aya matũmĩtwo nĩ mũndũ ũmwe wa mburoti. Tondũ rĩu nĩ akĩonaga mathaa marĩa nyumaga ngĩthiĩ kanitha, nĩoĩ mathaa marĩa nyumaga. Reke njuge nĩ wĩra makĩhetwo. Na nĩ ngwenda kuga njuge atĩrĩrĩ, nĩ wega ũrĩage thithino yaku, tondũ nĩ ũgacaya na mũcayo ũtagagũteithia. Rĩrĩa niĩ ndaingĩrire ngari rĩ, nĩ mambirie kũnjĩra ĩhĩ, tũhingĩre mũrango. Ndageria kũhinga mũrango ndũrahingĩka. Rĩu njikarĩte haha ha ndereba thĩ. Akanjĩra tũhingĩre mũrango. Ndageria kũhinga rĩ, ndũrahingĩka. Nyitĩte thimũ yakwa atĩa? Na kĩrĩkanĩro. Ngĩigĩrĩra kĩrĩkanĩro haha, thimũ ngĩigĩrĩra harĩa mbere ha ndereba. Ĩ nĩgetha hinge mũrango. Rĩu maranjĩra hinga na moko me. Rĩu ndĩ cuguri-inĩ cia kũhinga mũrango rĩ, ũmwe nĩ oire thimũ. Meciria makwa ona matianjĩrire nĩ kuoywo yoywo. Makĩhenia thimũ nĩ kũgwa yagũ. Na hĩndĩ ĩyo ngari ĩ thibindi, thibindi nene mũno. Na rĩrĩa nderirwo thimũ nĩ yagwa rĩ, hakiri ciakwa cianjũririe atĩrĩrĩ, thimũ yagwa atĩa na ndũnaigua ĩgĩkũhutia magũrũ? Ngĩmera tigai kũhenia, nengerai thimũ yakwa. Tũtingĩkũhenia, nĩ tũĩ wĩ mũhunjia na nĩ tũĩ wathiĩ kanitha. Thimũ yaku nĩ yagwa, ĩka ũguo ĩ, reke tũgweterere, coka nginya o harĩa thutha, hau thimũ yaku yagwa. Na nĩgetha wone tũtirakũhenia woe thimũ ya, ũke tũgũtware kũrĩa ũrathiĩ. Ngĩkĩona anga andũ aya nĩ mararia ma, niĩ ngĩkiuma. Rĩrĩa ndaumire ũguo gũthiĩ makinya merĩ matatũ rĩ, macokire ngari, makĩhinga mĩrango na magĩkũrithia ngari. Na ngĩona thibindi ĩrĩa yathiĩ, ĩyo nĩ thimũ yakwa maiya. Ndiatindanĩrĩire. Niĩ ngĩoya ngari ĩngĩ na ngĩthiĩ kanitha. Itanakinya kanitha nĩ ndaiguire mũgambo wanjariria ngĩrwo atĩrĩ, ririkana kĩroto kĩrĩa. Ngĩcokia meciria na thutha, ririkana kĩroto kĩrĩkũ? Rĩu niĩ ona ndathiĩ kanitha-inĩ ndahunjirie wega mũno ona acirika matiramenya kana ndĩna stress kana nĩ njiyirwo thimũ kana kĩ. Na rĩrĩa ndainũkire, ndainũkire na ndainũka rĩ, nĩ ndeyũririe atĩrĩrĩ, conductor ũrĩa nyonire ngari-inĩ rĩ, nĩ mũndũ njũĩ, nĩ mũndũ ũkuaga njĩra ĩno kaingĩ. Reke thiĩ harĩa Wangigĩ ndĩmũrore ha. Rĩrĩa ndathire hau ngĩrwo ĩhĩ, ũmũthĩ ahĩtũkire haha rũcinĩ ĩ, rũciũ nĩguo akaingĩra wĩra. Ngĩmenya nĩ ngaroka ho Monday. Niĩ Monday ndathiĩ rĩ, nderirwo rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũcio ũretha rĩ, maranyitirwo makĩiya handũ ĩ, na nĩ arahũri, nĩ arahũrirwo. Rĩu ũrĩa ũranjĩra rĩ, kumbe nĩ ndereba ũrĩa ũrarĩ na ngari nĩ aramenya. Rĩu nĩ kũgeria arageria kũni confuse. Nĩndagĩkiugire nĩ sawa, reke ngĩiganĩre, no nĩ ngũthiĩ kũriboti. Rĩrĩa ndathire kũriboti rĩ, kumbe ndereba ũyũ nĩ moyaine na mũborithi ũmwe wa kũrĩa, na nĩ amũhũrĩra thimũ. Rĩu ndathiĩ rĩ, mũborithi anjĩrire, ndamũgeithia akĩnjũria, we ndiĩ Joshua? Ngĩmwĩra ĩĩ, ngĩrigwo amenya atĩa. Akĩnjĩra kuna kesi huku, kuna watu walikuibia simu jana. Ngĩmwĩra ĩĩ, na ndio nimekuja kuripoti. Akĩnjĩra rĩu rĩ, ona kana nĩ marakũiyire rĩ, andũ acio nĩ manyitĩtwo na me gũkũ thĩinĩ, rĩu ũkũndigĩra namba yaku, magĩra thimũ kũrĩa mendetie rĩ, nĩ ngũgwĩta. Niĩ ngĩgĩki, no kumbe nĩ ndereba ũrĩa ũhũrĩire mũthigari kũrĩa thimũ. Na andũ aya kũnjiyĩra thimũ rĩ, mahetwo wĩra nĩ mũndũ ũmwe wa mburoti, na ndiũĩ kana rĩngĩ ngĩgwete marĩtwa tondũ Ngai no akĩndũĩrĩire. No rĩu rĩ, nĩ wĩra mahetwo nĩgetha manjiyĩre thimũ, na ndĩraiywo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ my brother, andũ aya nĩ mageretie gũthiĩ kwa ũganga kana kwa andũ ago, na kĩrĩa kĩratũma mathiĩ kuo rĩ, Marenda mathũkie meciria ili niwe wazimu niachane na huduma ya Mungu. Na nĩ mageretie mbinu ciothe. Rĩu ngwĩciria rĩu mendaga kũni attack na thimũ, tondũ thimũ ona ĩno ndĩnayo ndĩ ngurubu nyingĩ mũno cia WhatsApp, kana rĩngĩ kũingĩra FB kũhunjia, nĩ hunjagia mũno online. Rĩu ngwĩciria rĩu mendaga kwamba kũnina ũtungata wakwa online, macoke moke maninĩte hinya wa ũtungata wanga na thimũ. Rĩu reke njuge kwĩ mũthenya wa Tuesday rĩ, mathaa ma kĩndũ thaa 7 rĩ, ona ndarĩ ngari-inĩ ndathiaga rĩu station nĩgetha ngĩũrie mũthigari rũgano rwa thimũ ũrĩa kũrathire, tondũ ndiraigua njiganĩire. Rĩu ndirahunjĩria andũ ũrĩa ndĩra communicate na andũ a kũhunjĩria ndirĩ. Ah, ngĩhũrĩrwo thimũ ndĩ ngari-inĩ, ngĩrwo, "Joshua ĩ uko wapi?" Ngĩrigwo ũyũ nũ. Rĩu na thimũ ĩrĩa ndahũrĩrwo rĩ, raini nĩ njerũ, na thimũ ĩno rĩ ĩtũrĩte nyũmba. Ngiuga reke ngũre raini ĩngĩ njĩkĩre thimũ ĩyo thimũ-inĩ, nĩgetha at least ingĩbatara kũhũrĩra mũndũ nĩ ngũmũhũrĩra, bamĩrĩ yakwa ingĩenda kwaria nao nĩ ngũmahũrĩra. Rĩu nĩ ndonire namba ng'eni, ngĩrigwo namba ĩno rĩ, na ndiheanĩte rĩ, mũndũ ahũrĩra nũ? Kĩngweta rĩtwa, "Joshua uko wapi?" Niĩ ngĩamba ngĩigua guoya mũingĩ mũno, ngĩmwĩra, "Niko Kiambu County." Kĩnjĩra, "Kama inawezekana ukuje mpaka Kawangware." Na nimuuria, "Nikuje Kawangware nikuje kufanya nini?" "Ukuje, niko na mambo nataka nikusaidie na najua utasaidika." Eh, ngĩrigwo ai nĩ atĩa kũrathi. Ngĩmwĩra, "Leo sitaweza kukuja." Kĩnjĩra, "Ikiwezekana ukuje kesho." Nĩ kwarĩ Wednesday. Niĩ Wednesday rĩ, rũcinĩ by thaa 2 rĩ, ndarĩ Kawangware. Ngĩhũra thimũ ĩrĩa harĩa mũndũ ũcio anjeretheire thiĩ rĩ, nĩ handũ hatakoragwo na andũ, nĩ handũ ta kamũtitũ-inĩ. Ngĩrigwo ĩ mũndũ ũyũ aranjĩta kamũtitũ-inĩ atĩa? Nĩ anjĩrire na usimame penye, mahali penye hapana watu. Ngĩmenya naniĩ ndĩ mũgĩ gũthiĩ handũ hena andũ. Rĩu hena andũ a nduthi makuagĩra handũ hau ũguo kando. Ngĩthiĩ ho na ngĩra mũndũ ũmwe wa nduthi, ngĩmwĩra, "Mwenye atakuja hapa siku yenye utasikia nikitafutwa, mtafute yeye juu ndiye ameniita na simjui." Rĩrĩa mũndũ ũcio okire rĩ, na akĩngeithia rĩ, na tũgĩtua gũthiĩ ũguo rĩ, mũndũ ũyũ wa nduthi ndarĩtie nake anjĩtire, akĩnjĩra, "Wa gĩthomo, kwani umeenda na pesa yangu hujanilipa?" Ngĩmenya, ngĩrigwo nĩ atĩa arenda gwĩca. Rĩu ndacoka nĩguo anjĩrire atĩrĩ, "Na ujue huyo mtu si mzuri." Ngĩambia kũingĩria guo, ngĩra rĩu mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, "Aca, hatutaenda na wewe, njĩra ũrĩa ũrenda ndĩ haha ĩ menyagete." Kĩnjĩra, "Aca, nĩ tũthiĩ nawe harĩa kando." Kĩnjĩra, "Rĩu rĩ, kuma last year rĩ, nĩ ũgereire mathĩna maingĩ mũno." Rĩu araria ta mũnabii, na ni vizuri watu watofautisha manabii. Na aranjĩra ta mũnabii, "Nĩ ũgereire mathĩna maingĩ mũno, mũtũrĩre waku nĩ ũcokete na thutha, nĩ ũkoretwo na ruo na maithori mũtũrĩre-inĩ waku, ũkoretwo ũkĩgera challenge." Rĩu niĩ ndaigua maũndũ marĩa aranjĩra na nĩ ma rĩ, ndĩromba o kũmwĩra ĩĩ ĩĩ ĩĩ. No he handũ hakinyire ngĩyũria atĩrĩrĩ, na niĩ tondũ Ngai nĩ anjaragĩria na nĩ andũmanagĩra rĩ, gũtirĩ handũ Ngai aranjarĩirie kana akandũmanĩra atĩ nĩ ekũndũmĩra mũnabii. Ngĩambia kũgĩa na doubt. Rĩu nĩ hakinyire handũ na njĩra ũndũ ndona nĩ wa ma rĩ, ngakira ngaga gũcokia. Kĩnjĩra, "Tondũ nĩ ndĩrona ta wĩna guoya rĩ, we gwĩka ũguo ĩ, tũthiĩ nawe rumu yakwa harĩa ndungatagĩra, na tondũ no ngĩonaga andũ a gũtungata rĩ, nĩ tũthiĩ ngũtunga." Ngĩigua guoya, ngĩmwĩra, "Hapana, sitaenda." Kĩnjĩra, "We fanya hivi, we thiĩ ũhoe Ngai, wewe ukiomba Mungu wako na mimi niombe Mungu wangu, Mungu wako akikuruhusu ukuje unipigie simu." Niĩ ngĩinũka. Rĩu nĩ ndendire kũmenya, hai, mũndũ ũyũ wahe maũndũ maya rĩ, karĩ atĩa kũrathi. Ngĩmũhũrĩra thimũ thaa 9, ngĩmwĩra, "Hata sitaomba, kama nitakufa leo acha nikufe, twende." Kĩnjĩra, "Nikute mahali fulani, usinikute penye tulikuwa." Rĩu nĩ acenjia position. Ngĩmũkora, reke ngwĩre, na twathiĩ rĩ, twaingĩrio ploti, unaona ni ploti kawaida, na kwĩna akombori na kwĩna andũ aingĩ ũndũ ũtangĩciria. Na hau nĩho ndoneire mũganga na maitho makwa mũthenya wa mbere. Andũ maigua nĩ mekũmena mamene, no nĩ njũĩ nĩ ngũteithia andũ aingĩ, nĩ tondũ maũndũ maya mekuo, ahoi ngoma mekuo, andũ a ũiru mekuo, na andũ a gũthũkĩria arĩa angĩ mũtũrĩre. Na rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba ĩyo, ndakorire nĩ rumu njega mũno. Rumu thondeke wega mũno tondũ ĩna nginya tiles na ĩna gĩtĩ kĩmwe na ĩna fridge. Na niĩ ngĩkĩrwo ikarĩra hau gĩtĩ kĩu. Rĩu ũrĩa twaingĩra nake rĩ, akĩingĩra karumu kau kangĩ. Ndaingĩrire nĩ aikarangire, agĩcoka agĩũka akĩnjĩra ingia hapo ndani. Reke ngwĩre mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro. Rĩrĩa ndaingĩrire na ndatũngirwo nĩ maindo, yani maindo maingĩ mũno matarĩ mega. Reke ngwĩre ũtarĩ wanyitwo nĩ thiũrũra, nĩ anyitire hĩndĩ ĩyo. Rĩu o rĩmwe kũingĩra ũguo na mũrango ũgacokio, na indo iria ũrona haha, meciria makwa makĩnjĩra gũkũ ĩ kwa ngoma direct. Nĩ ndaiguire kũmaka mũno nginya ngĩkora nĩ ndarĩra, na nĩ ndaikarangire tũtekwaria na mũgambo ũcio ndakorire kũu thĩinĩ. Rĩu ambindirwo ete we wanyingĩria. Ngĩmwĩra ĩhĩ ongea na huyu kijana wako, jaribu kumwambia vile tunataka na yeye asiogope. Rĩu wanyingĩria nĩwe wambirie gũthaitha akĩnjĩra ĩhĩ tiga kũrĩra, nĩ tũĩ wĩ mũhunjia, nĩ tũĩ ũtungata waku nĩ ũwendete mũno, na ũthamaki ũrĩa ũtungatagĩra tiguo ithuĩ tũtungatagĩra, no tũtirĩ na ũru nawe. Nĩ ndakĩmũririe gĩtũmi kĩa mũndehe gũkũ nĩkĩ? Reke ngwĩre o rĩmwe nĩ ndaiguire mũgambo waria kũu wa ngai icio ciao, na ngĩigua nderwo ũkire ki tondũ tũtirĩ na ũru nawe. Na ndageria kũrora arĩa mararia rĩ, ti aya erĩ twĩ nao. Rĩu handũ ha guoya ũthire rĩ, nĩ kuongerereka. Reke njuge nyũmba yarĩ na ceiling, ndingĩkwĩra nyoka kũrĩa yaumire. Yokire ĩkĩgwa hau thĩ pa, na ngĩona nĩ yanyogonda. Niĩ ndaturirio maru, ngĩhoya Ngai ngĩra Ngai, Mwathani ũrĩa ũkwenda nani, ĩka ta kwenda gwaku. Reke njuge rĩrĩa ndarĩkirie kũhoya, makĩnjĩra tũtikũgiria ũhoe Ngai waku, tondũ nĩ akwendete. Ndarĩkia kũhoya, manjĩrire nĩ handũ harĩtwo, ndiũĩ kana nĩ mattress kana nĩ makuo, hagacoka hakaigĩrĩrwo gacuka ka rendi, ngĩrwo ũgũikara thĩ haha, haha nĩho andũ aitũ maikaraga thĩ tũkĩmatungata, rĩu nawe ũgũikara thĩ ha? Ngĩmera rĩu rĩ, niĩ ndinoka mũndungate, nĩ inyuĩ mwanjĩta, na niĩ ũhoro wa ũtungata ũyũ wanyu, niĩ ndiũĩ na ndirĩ thĩinĩ wanyu, na tondũ ndinoka gũtungatwo rĩ, ndiraikara thĩ, njĩrai ũrĩa mũranjĩra nũngiĩ, niĩ njoke nyume thĩ. Makĩnjĩra nĩ sawa tũtigũgũkararia, na tondũ ndũnoka tũgũtungate. Mũgambo ũcio ndonire ahũgũka na hau thutha akĩruta mbica cia andũ aigana. Akĩnjigĩrĩra hau akĩnjũria mbica ici nĩ ũracimenya? Ndarora ngona mbica ĩno nĩ ya mũndũ twĩ mburoti ĩmwe nake, mbica ĩno ĩngĩ nĩ ya mũtumia njũĩ wĩ itũra rĩrĩa njigĩte kanitha, aya angĩ erĩ ndiramamenya. Akĩnjĩra andũ aya rĩ, nĩo makũrehete gũkũ, na andũ aya atatũ ũyũ atarĩ ho rĩ, makũreheire gũkũ last year, mweri wa ĩnana, mweri wa kĩ? Wa ĩnana. Ngĩmoria mandehire njĩke atĩa, mokire magĩtũhe wĩra, magĩtwĩra tũgũthũkie meciria ũtige na huduma, ũtuĩke mũndũ ũtete fahamu, ta agũrũki yani, na reke njuge hau nĩho ndataũkĩirwo mathĩna makwa kũrĩa maumaga. Na nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe tu ingiuga mũrata wa Ngai, na nĩ ngũkwĩrĩte ciugo ici, angĩkorwo nĩ wendete Ngai ũthiĩ na mbere na kũmwenda, na angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ kũrĩ Ngai ũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Rĩrĩa ndonirio mbica icio na ngĩtarĩrio ũrĩa kũhana na ũrĩa kũrathiĩ na mbere, Nĩ ndamũririe ngĩmũria rĩu rĩ, niĩ ũtungata wa Ngai ndutaga. Gĩtũmi kĩa andũ aya mende gũthũkĩria mũtũrĩre nĩkĩ? Makĩnjĩra kũrĩa wĩigĩte kanitha nĩ kũmomora ũramomora ũthamaki witũ. Na ũkĩmomora ũthamaki witũ nĩ maraga gĩa kũrĩa na makaga gũteithĩka. Na nĩ ndakirire na ngĩkĩmera rĩu rĩ no wega. Ũyũ ũngĩ nake rĩ, nĩkĩ nake eka? Akĩnjĩra ũyũ nake rĩ, nĩ kũrĩa ũikaraga mburoti, na rĩrĩa wathire mburoti ĩyo rĩ, maũndũ maku nĩ macenjirie, tondũ nĩ ambirie kũnyita njĩra ciaku, na akĩambia gũkuoha. Nĩ mokĩte gũkũ, na tũkamahe ndawa ũrĩa megũka magwĩke, no tuoka gũkumbũrĩra na tũrenda tũgũteithie. Ngĩkĩmoria rĩu rĩ, mũkũndeithia atĩa na nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũndeithagia? Makĩnjĩra rĩu rĩ, Ithuĩ nĩ tũhũthĩrĩte ndawa nyingĩ mũno, na twatwara hinya waku kũrĩ ũthamaki witũ, ũthamaki witũ nĩ ũkũregaga. Twatwara hinya waku kũrĩ mũthamaki witũ, mũthamaki augaga thakame yaku nĩ ĩraregwo gũkũ. Reke njuge rĩrĩa ndaiguire ciugo icio nĩ ndamakire mũno, na ngĩkĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo akĩndũĩrĩra. Reke ngwĩre my brother, gũtirĩ ũndũ mũritũ ta gũkorwo ũkĩmenya nĩ ũrarũa mbara na ũrarũa na. Rĩrĩa manjĩrire ũguo nĩ ndaiguire ndahoteka mũno na kuona nĩ ma mbara nĩ nene mũno mwena wakwa. Nĩ ndakĩmoririe ngĩmoria rĩu rĩ, wega nĩ atĩa? Makĩnjĩra rĩu we rĩ, ũgũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai yaku, mamĩtaga Ngai yakwa. Ũgũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai yaku, gĩtũmi nĩ gũkorwo atĩ Ngai ĩyo yaku nĩ ĩkũrũĩrĩire. Na gũkũ gwitũ thakame yaku nĩ ĩregetwo kuo. Ĩkĩmoria rĩu rĩ, na aya makĩndehe matieciragia hihi nĩ megũkĩnjĩka ũrĩa marenda gwĩka. Rĩu nĩguo andũ acio manjũririe, na tondũ andũ aya nĩ marendaga gũkũnina rĩ, nĩ wega tũgũteithie. Ũguo marendaga huduma yaku ĩthire rĩ, no tũgũteithie ona ithuĩ na huduma yaku ĩkorwo ĩ nene. Metereire ũthire rĩ, ũkorwo nĩ gũtherema ũrathere, ngĩkĩmoria mũkũndeithia na njĩra ĩrĩkũ. Rĩu ona niĩ rĩu nĩ ndĩrona haha ndĩ kĩgeranio-inĩ biũ, na nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra nĩ ndamenya kĩrĩa gĩthiaga na mbere kũndũ gũkũ. Makĩnjĩra nĩ kũrĩ indo ithatũ tũheaga mũndũ, magĩkĩnjĩra hena mũhunjia ũngĩ uma haha na nĩ tũmũteithirie. Ngĩkĩmoria mũkũndeithia na njĩra ĩrĩkũ. Makĩnjĩra kwĩna mbete, na kwĩna maguta ma kwĩhaka, na kwĩna ndawa ya kũnyua. Atĩ mbete ĩno mũndũ nĩ ekĩraga guoko, wathiĩ kanitha acirika makaihũra. Maguta maya ma kwĩhaka, mũndũ ehakaga rĩrĩa ũrathiĩ ũtungata. Harĩa wathiĩ ũtungata kana wathiĩ kanitha, kanitha ũkaihũra. Ndawa ĩno ũnyuaga o rũcinĩ rĩrĩa ũrathiĩ ũtungata kana kanitha. Wona wamĩnyua kanitha ũkagĩa na acirika aingĩ. Kana yani ũtungata waku ũrĩa ũrenda ũhane rĩ, nĩguo ũkũhana. Nĩ makĩnjũririe rĩu rĩ, kati ya indo icio ithatũ rĩ, nĩkĩ ũkwenda? Ithuĩ nĩ kwendia twendagia, no we tũtigũkwenderia, tũrenda tũgũteithie tũhũ. O rĩmwe ngĩũka ngĩyũria rĩu rĩ, kuga mahe mbete kana mahe maguta kana ndawa rĩ, nĩ ta ndaingĩra ũthamaki-inĩ wao. O rĩmwe niĩ ndaiguire ndapayũka na ngĩmera hinya wa Ngai nĩ ũnjigaine. Ũkĩri kiugo kĩa Ngai gĩgĩkwarĩria. Ngĩririkana ciugo iria Paulo erire Ngai, kũngĩhotekeka njehereria mũigua ũyũ ũtũrĩte ũnyamarĩtie mwĩrĩ wakwa. Na niĩ ngĩra Ngai, reke wega waku ũnjigane. Ndamerire atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũtungata wakwa nĩ ũgũthira ũguo andũ acio marenda rĩ, reke ũthire. Na angĩkorwo Ngai nĩwe nĩwe wanjĩtire ũtungata wakwa no ũgakinyanĩra rĩ, reke thiĩ na mbere na kũmwĩhoka. Ngĩmera kana nĩ ngũtigwo na shirika kana ndigũtigwo nao, kana kanitha nĩ ngũhinga kana ndikũhinga, ndikwenda mbete cianyu, ndikwenda maguta manyu, ndikwenda ndawa cianyu, nĩ njiganĩrĩte ũguo. Makĩnjĩra indo ici nĩ kwendia twendagia, nawe tũrakũhe tũhũ. Ngĩmera ndikwenda ona kĩ. Rĩu rĩrĩa ndakĩmerire ũguo, mũgambo ũcio nĩ arũgamire, na nĩ agĩkire maũndũ marĩa ekire, na akĩaria na Ngai yake. Yani ũraigua nĩ araria no ũrĩa ũracokia ndũramuona. Na rĩu wĩ nduma-inĩ rĩu tawa nĩ ũhoririo, ũraigua rĩu gũkĩario rĩu tu na mĩgambo. Na wathikĩrĩria ũkaigua nĩ mũndũ ũngĩ ũracokia na nyũmba ĩno mũrĩ atatũ. Na andũ aya erĩ me haha rĩ, nĩ ũramenya harĩa marĩ, no mũgambo ũrarĩria handũ hangĩ. Nĩ akĩaririe na Ngai ciao, na he handũ aririe na lugha ya Gĩthweri. Akĩũria atĩrĩrĩ, babu huyu kijana tutamsaidia na njia gani? Ngĩigua rĩu naguo mũgambo ũcio nĩ wacokia atĩrĩrĩ, atĩ nimeishi kuwaambia damu yake imekataliwa huku kwetu. Sasa mnataka mumsaidie, msaidie na njia gani? Na alishakataliwa. Mfungulieni atoke aende. Juu akisimama hapo tena ama akaekae huku kwetu, atakuwa na bomoa ufalume wetu. Noguo tawa wake akirio na ngĩhingũrĩrwo mũrango ngĩrwo thiĩ. Niĩ ndauma ndambire gũikara gĩtĩ-inĩ kĩrĩa ngũikarĩte. Na reke njuge nĩ ndarĩrire mũno na ngĩhoya Ngai Ngĩra Ngai angĩkorwo Mwathani ũguo ndehetwo kũndũ gũkũ kũrĩa angĩ manarehwo matekũmenya na mĩtũrĩre yao ĩgatuĩka ya kuohwo, ngĩra Ngai nĩ kaba ũngĩmarũĩra o hitho-inĩ waku mũrũmu. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega my brother, Gĩa na hinya. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo tu ũratungatĩra Ngai ũtarĩ na maũndũ mangĩ wegemaine namo, we ũĩ atĩ ũratungata Ngai ũkaheo muoyo. Nĩ ndahoire Ngai mũno, na nĩ ndatuire kuma mũganga akĩnjĩta, agĩkĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ tũĩ mũhoi Ngai yaku, na Ngai yaku nĩ njega tondũ nĩ ĩkũrũĩrĩire. Akĩnjũria no tũkũhe tũmaĩ, ũkue tũmaĩ, we wona wakinya mũciĩ gwaku ũminjaminje kũu mũciĩ, na wathiĩ kanitha ũminjaminje, nĩgetha na rĩu mauga tukutengenezee nyota yako ili iweze kung'ara. Ngĩmera rĩu rĩ, ndirĩ na bata na indo icio ciothe, tondũ na marĩa mothe njĩkĩte rĩ, ti maĩ ngĩraga gũkũ. Ngĩmera niĩ nĩ njigainwo nĩ wega wa Ngai. Makĩnjĩra nĩ sawa. Rĩu matigire rĩu manjĩra rĩu rĩ, na nĩgetha wĩtĩkie andũ aya matirakwendera maũndũ mega rĩ, marutire thimũ yakwa. Macokire ona hau thĩinĩ. Ĩrĩa waiyirwo ngari-inĩ? Ĩĩ. No rĩu ũguo rĩu niĩ ona manjĩra nyinũke ndinainũka, nyambire gũikara hau thĩ. Marutire macokire na hau thĩinĩ, magĩũka na thimũ. O ũrĩa ĩtariĩ, ona ndĩarĩ horie, ona mahingũrĩra makia screen nĩ ndonire mbica yakwa, na makĩnjĩra ĩno ti thimũ yaku ĩĩ. Thimũ yaku ĩhana atĩa? Ngĩmera nĩ ĩrĩkũ na nĩ type ĩrĩkũ. Makĩhingũra makĩnjĩra nĩ tiyo ĩno. Na ngĩkĩona nĩyo, na ngĩkĩra nginya pattern ũrĩa ndekĩraga na ĩkĩhingũka. Makĩnjĩra rĩu rĩ, tũrenda tũgũteithie ũndũ ũmwe. We wona wacoka na kũu, andũ acio ndũgathiĩ kũmera nĩ ithuĩ twagwĩta na nĩ twakũhe thiri yao. Tondũ ithuĩ nĩ wĩra tũhetwo, nĩ tũrĩte mbia ciao, no ndawa iria tũhũthĩraga nĩ ciremete gũkuoha. Na my brother ingĩcokia rũgano hanini na thutha, he mũthenya ndirikanaga mũtumia wakwa arĩ toro, niĩ ngĩigua tu ndĩna mwĩto tu wa kũhoya ũtukũ. Ngĩũkĩra gwĩ kĩndũ thaa 5, ngĩthiĩ sitting room kũhoya. Rĩrĩa ndahoyaga rĩ, ndahoya gwakinya kĩndũ thaa 8 rĩ cia ũtukũ rĩ, nĩ ndaiguire kuma nja. Rĩu rĩ, TV yarĩ on, no thitima nĩ ndahoretie bulb. Ngiuma nja, rĩu ndathiĩ kahinda. Rĩrĩa ndathire kĩoro kĩ haraiharaihu na nyũmba yakwa, na ndinatiga ndahinga mũrango, nĩ ndonire mũrango wacokio, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa eciria atĩa kuma hinge mũrango ndĩ nja. Niĩ hakiri ciakwa cikĩnjĩra mũtumia wokĩra ahinga mũrango. No rĩrĩa ndathire kũingĩra rĩ, ndacemanirie na mũndũ akĩenda kũingĩra bedroom yakwa. Ngĩũria we nĩwe ũ? Rĩu rĩrĩa anjiguire rĩ, okire acomokete. Nĩ okire anjikanĩtie, tondũ rĩu nĩwona rĩu mũtironana wega mwĩ nduma-inĩ, no rĩu ena kũrĩa nĩ arakuona tondũ wa ũtheri wa TV. Okire anjikanĩtie. Na rĩrĩa aumire nĩ twambicanire mũno nake hau nja, nginya ona andũ a mburoti nĩ maiguire rĩu makiuma. Rĩu rĩrĩa onire andũ a mburoti makiuma rĩ, nĩguo orire. Na nĩ akĩyohanĩtie rĩu ndiahotire kũmenya nũ. Rĩu hĩndĩ ĩno ndarutĩrwo thimũ rĩ, nĩguo rĩu ndacokire meciria makwa na thutha tondũ mũgambo ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nginya he hĩndĩ ndatũmanĩirwo gwakwa njũragwo. Na hĩndĩ ĩrĩa rĩu kwaremire ũrĩa ngũragwo, nĩguo rĩu mathondekire mbinu ũrĩa mekũiya thimũ ĩrĩkũ, nĩgetha rĩu mahote kũnyita meciria makwa. Rĩu nĩguo ndakirie ũguo ngiuga Ngai nĩ mwega tondũ nake nĩ andũagĩrĩra na nĩ ahotanagĩra tondũ ũtukũ ũcio nĩ ingĩagĩkuire, tondũ nĩwona rĩu niĩ ndĩrauma nja gwatonywo mũndũ nyũmba. Na mũndũ ũyũ ndanagĩgwĩka ũru na gũtuĩka nĩ ndakiumire haha guoko nĩ tondũ wa ũrĩa okire anjikanĩtie. Koguo eciragia wĩ nyũmba. Ĩĩ. Na ke njuge rĩrĩa marutire thimũ yakwa na ndona nĩ thimũ yakwa, magĩkĩnjĩra thimũ ĩyo nĩ mamĩkĩte maũndũ maingĩ, no niĩ ngĩthiĩ kũmĩhũthĩra ndĩmĩhũthĩre itarĩ na guoya, tondũ already thakame yakwa nĩ ĩregetwo kwao. Ũguo na maũndũ marĩa mothe mekĩte rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩni affect. Rĩu niĩ ngĩrora thimũ yakwa ngĩona ona ĩ thimũ ya goro rĩ, kana ĩ thimũ ya bata rĩ, ndigũtindanĩra nayo. Ngĩmera rĩu rĩ, acio maiyire thimũ yakwa rĩ, matwarĩrei, Kana ũguo mendaga gwĩka nayo rĩ, manengerei meke. Kana ona inyuĩ ũguo mwerĩtwo mwĩke nayo rĩ, ĩkai nayo. Rĩu ndiamĩhutirie ona ndiamĩoire, nĩ ndamatigĩire. No rĩu ngiuma manjĩria atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ gũgũteithia twagũteithia, na ndũgathiĩ kwĩra andũ arĩkũ? Ndũgathiĩ kwĩra andũ acio. We ũthiĩ ũikare na thiri yaku, ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, ndawa ĩrĩa yothe tũrathondekete ya gũgũthũkia meciria rĩ, ũkwenda tũmĩke atĩa? Ngĩmera niĩ gũtirĩ ũndũ ngwenda. Makĩnjũria nĩ ũkwenda tũthũkie meciria mao? Ngĩmera tondũ nao no ciũmbe cia Ngai rĩ, nĩ marekerwo. Niĩ nĩ ndamareke, nĩ ndamarekera. Reke ndĩmatigĩre Ngai, Ngai nĩ akamacirithia. Na rĩrĩa ndamerire ũguo nĩ manjĩrire aca. Kũringana na ũthamaki-inĩ witũ rĩ, nĩ twethaga plan B. Plan A ĩngĩrema, nĩ twethaga plan B. Ngĩkĩmera rĩu rĩ, niĩ ndikũmũ advise ũrĩa mũgwĩka. Ũrĩa mũkuona kwagĩrĩire mũthiĩ mwĩke. Makĩnjĩra rĩu rĩ, na tondũ ũrabataraga gũthũkio meciria nĩgetha ũtige kũhunjia, ũhane mũgũrũki, meciria maku mathũke, mũtũrĩre waku ũthire. Na tondũ nĩ waiga andũ aya matigathũkio rĩ, ndawa ĩno kana mĩtĩ ĩno itũ rĩ, tũkũmĩathĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ ya arĩa marakũheire thimũ. Ngĩrĩra mũno na ngĩmera ca, acio nĩ wĩra marahetwo, tiganai na andũ arĩkũ? Na andũ acio. Rĩu manjĩrire rĩu kĩrĩa tũgwĩka, tondũ nĩ woneka wona tweka ũguo gũtirĩ ũndũ ũrĩhotekeka tondũ no ũrĩthiĩ kũhoya ngai yaku. Mamĩtaga ngai yakwa na ngaigua ũru mũno, tondũ nĩ ta kũmũnyũrũria. Manjĩrire rĩu ũrĩa ithuĩ tũgwĩka nĩ gũcina tũgũcina. Ngĩmera cinai no mũtigathũkie mũtũrĩre wa mũndũ. Tondũ rĩu kuga atĩ mũthũkie meciria ma andũ acio na nĩ wĩra marahetwo, matiũĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, no gũkorwo atĩ andũ acio nĩ magatuĩka a kũnyarirĩka na andũ ao macae, na maracaya nĩ kĩrĩa matoĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Magĩkĩoya mwaki na magĩthiĩ magĩcina. Macinĩire o kũu thĩinĩ. Ndawa icio mekĩrĩte handũ kamũkebe-inĩ, magĩcicina hau makirie o kangasi, magĩcimundia hau cikĩhĩa. Rĩu rĩrĩa yarĩkirie kũhĩa na ngĩkĩona nĩ yatuĩka mũhu, niĩ no kũhoya ndahoire Ngai na ngoro ngĩra Ngai, Mwathani tondũ niĩ nĩ ũndũĩrĩire nĩ ngwenda ũrũĩre nginya mĩtũrĩre ya ciana icio tondũ o nĩ wĩra mahetwo. Matikae gũkorwo nĩ mekũ affect wo nĩ mĩtĩ ya gũkũ kana nĩ maũthamaki ma gũkũ. Na niĩ na ngiuma na ngĩinũka. Na reke ngwĩre my brother, Ngai nĩ arũagĩrĩra mũndũ. Tondũ o ta ũguo ngwĩrire ndakwĩra kuma ndathamĩra mburoti ĩrĩa nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ, kangĩti gaka nginya nĩ gacenjirio atĩ ũkĩingĩra no nginya wĩiname na ũkiuma no nginya wĩiname rĩ, kumbe nĩ ũthamaki ũrĩa wĩigĩtwo hau atĩ ũgĩtonya mburoti no nginya wĩiname kana ũkiuma no nginya wĩke atĩa. Ndikĩũĩ kana kwanyu kũrĩa wĩikaraga nĩ kũhana ũguo, no no nyende gũteithia mwĩroreri kana mũthikĩrĩria witũ, ndĩmwĩre kana wĩ kwanyu kana ndũrĩ kwanyu, hĩndĩ ciothe ikaraga wĩiguithanĩtie na Ngai. Nĩ tondũ mburoti iria tũraikara kana ngĩti iria tũratonyera nĩ tũigagĩrwo maũthamaki na mahinya nĩgetha tũmainamĩrĩre tũtekũmenya. Nĩ tondũ ngĩti-inĩ ĩyo nĩ nderirwo nĩ mũganga ũcio na akĩnjĩra kũrĩ na mĩtĩ yaitirwo hau nĩgetha niĩ rĩrĩa ndĩrathiĩ kũingĩra na kwanja niĩ nyũmba yakwa nĩyo ĩkuhĩrĩirie ngĩti, waingĩra ngĩti wambaga kũingĩra mũrango wa gwakwa. Gũgĩtuĩka rĩu niĩ nĩ ndaitĩirwo mĩtĩ nĩgetha niĩ ngĩũka kũingĩra na ngĩti kana ngĩingĩra gwakwa ĩni affect. No rĩu ngagĩkenerera Ngai na nĩ mũthenya ũngĩ I think ilikuwa Saturday last week, tiga Saturday ĩno ĩrarĩ ho Saturday ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ngũririkana tũkĩaria hau na my wife ũrĩa andũ makĩaragia ta family, my wife nĩ okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ĩ nĩũĩ kwĩ mũthenya waraire ũkĩhoya na warĩkia kũhoya nĩ wambĩrĩirie kwaria mĩario ngĩrigwo ũraria naũ. Ngĩmũria ndaragia atĩa, akĩnjĩra ũrĩa mũndũ eyaragĩria ta mũndũ ũtete mbaũ kana ta mũndũ ũtaremenya. Nĩ ndaiguire wambia kwĩyarĩria na ndakwarĩria ũkanjĩra nyambe ndigane nawe. Rĩu nĩguo wife anjũragia akanjũria kaĩ ũthamaki ũcio wambĩtie gũkũnyita kana nĩkĩ? Rĩu my brother reke ngwĩre ũhoro ũyũ nĩ wega andũ gũikara mehokete Ngai, na nĩ wega andũ magaikara metĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũmarũagĩrĩra. Ta ũrĩa maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 29 verses number 11 maigaga atĩ Ngai nĩ aratwĩciria meciria mega na me thayũ na ti meciria ma ũru. Ũguo no ngwĩre my brother, matukũ-inĩ maku mothe, Tũra wendete Ngai, tũra wĩhokete Ngai, nĩ tondũ thũ ciaku nĩ nyingĩ, na arĩa matarakwendera maũndũ mega no aingĩ, na ũngĩaga kwĩhoka Ngai, ũkorwo ndũrĩ na Ngai wĩhokete kana wĩrĩgĩrĩire, wĩ wika ndũngĩhota. True. Na nĩkĩo maandĩko maigaga Ngai no ahote gũikara atarĩ na ithuĩ, no ithuĩ tũtingĩhota gũikara tũtarĩ na Ngai. So nĩ wega gũikara wĩ thĩinĩ wa Ngai nĩ tondũ niĩ hakwa na nĩguo nĩ ndaheire acirika rũgano rũu na ngĩkĩmera tũkĩhoyanĩre na ngĩkĩmera ona kana ndĩ mũhunjia ona niĩ ndamũtũma mahoya mũhoere tondũ thũ ciakwa no nyingĩ. Ndĩrenda ngũrie rĩrĩ, nĩ wa maũndũ macio mothe marĩa mekĩka ũkiuma kwa mũganga rĩ, nĩ mweri ũrĩkũ kana nĩ mwaka ũrĩkũ? Nĩ mwaka ũyũ, mweri ũyũ. Mweri ũyũ. Ĩĩ. After umĩte kũu rĩ, hena ũndũ ũcenjetie kana nĩ watuire matua nginya ma gũgĩthama kũu waikaraga? Ah, nĩ nduĩte itua rĩa gũthama tondũ rĩu ũkuona mburoti ĩrĩa ũraikara ti ya ũthamaki wa Ngai rĩ, Yeah, true. na nĩ ũrigicĩirio nĩ thũ nyingĩ rĩ, harĩa ũkwĩragwo kũu ti kwanyu, nĩ gũka ũkĩte na ndũrĩ muoherere handũ harĩkũ. Ah, nĩ nduĩte itua rĩa gũthama, na gũtuĩka kĩrĩa kĩgirĩtie ngorwo thamĩte nĩ mbeca. Tondũ nĩwona rĩu ona waingĩra mburoti ĩrĩa mũtũrĩre waku nĩwacokire na thĩ, Yeah, true. mbia warĩ nacio nĩ ciathirire. Rĩu na tũkwaragia nginya na my wife rũcinĩ tũkerana rĩu rĩ, na tondũ nyũmba citingĩaga rĩ, harĩa tũkuonera mbeca no gũthama tũgũthama. Na nĩ njĩtĩkĩtie wiki ĩno ndĩgũthira itathamĩte nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ hoyaga Ngai na akahe kĩrĩa ndĩrenda, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ani provide agĩra kĩrĩa ndĩrenda. Ĩĩ. No nyende rĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ tũgũikara haha mũno na twarie na nĩ ndĩgwetha rĩngĩ na rĩngĩ, hena mũndũ wĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, agakorwo ta rĩngĩ nĩ aragerera challenges maybe ta icio ũrakĩgerera, kana he mũndũ ũngĩ hau ta rĩngĩ ti wa ũtungata, nĩ mũndũ ũrabatara gũtungatwo, no ende kwaranĩria nawe. No nyende ũmahe namba ya thimũ, nĩgetha tondũ nĩ njũĩ nĩ tũgagwetha rĩngĩ na rĩngĩ tondũ mathaa maitũ nĩ marathiĩ mũno, ũmanengere namba ya thimũ, mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe, akũhũrĩre thimũ mwaranĩrie, kanya kau nĩ gaku. Mahe namba ya thimũ. Ah, namba ĩrĩa ũngĩnyita nayo kana namba ĩrĩa ũngĩhũrĩra nayo nĩ 0703 984 887. Cokera. 0703 984 887. Wow. Namba ĩyo no ũnyite nginya WhatsApp-inĩ, nĩyo ngoragwo hingũrĩte WhatsApp nayo, nĩyo ĩkoragwo ngurubu-inĩ ciakwa ciothe cia mahoya kana cia kũhunjia. Ĩĩ. Hena social media platforms nĩguonaga nĩ ndĩronire twaranĩria nawe nĩ ndĩraingĩrire nginya Facebook yaku, tondũ ũranjethire through Facebook, na ndĩrona ũtungata ũrĩa wĩkaga hau. Mũndũ ũngĩenda gũgũkora nginya kũu kana anyitanĩre nawe ũtungata-inĩ kũu Facebook, Facebook yaku ĩtagwo atĩa? Akaunti ndĩtaga Joseph Joshua wa Ndenderũ, ũngĩenda kũingĩra akaunti-inĩ, no page-inĩ yakwa ndĩtaga Pastor Joshua wa Ndenderũ. Pastor ũkwambia na rĩtwa Pastor Joseph Joshua wa Ndenderũ. Ĩĩ. Hena andũ aingĩ mũno makoragwo kana andũ aingĩ matũraga matoĩ matũraga ũthamaki-inĩ ũrĩkũ. Kwĩna andũ nginya makoragwo matukanĩirwo nginya ũtungata-inĩ kana nginya maũndũ-inĩ mao. Nĩguo. Ndiũĩ mũndũ ũcio ũngĩenda kũmwĩra atĩa. Hena aingĩ ũkoraga mũndũ ta rĩngĩ nĩ atongire, agĩcoka ũtonga wake agĩcoka agĩthira, agĩcoka nginya harĩa arĩ. No nyende warĩrie mũndũ wĩ hau, mũndũ ũkuĩte ngoro tũkĩrĩkĩrĩria, mũndũ ũtoĩ ambĩrĩrie ha kuma rĩrĩa ta rĩngĩ mũtũrĩre wake wacenjirie. He mũndũ twĩrĩga gũcerera ũgwĩtwo Jose wa ũrĩa wa trendire mũno, ni kama drama ni kama video. Na tũkĩona mũndũ ũcio andĩkĩtwo nginya nĩ Safaricom, arĩhagwo makiri magana ma mbeca. No agĩcoka mũndũ ũcio akĩrwara, mũtũrĩre wake ũgĩcoka thĩ, nginya nyũmba nĩ kũheo ahetwo, kanyũmba ka mabati kũndũ, na nĩ mũndũ nginya wĩna asthma. Hena andũ aingĩ mũno makuaga ngoro na njĩra ĩyo, no nyende warĩrie kana ũhũthĩre kanya kau kwarĩria mwĩroreri wĩ hau, mũndũ ũkuĩte ngoro. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndarora mũtũrĩre wakwa ngona ũrĩa njũkĩte, na nĩ ndakũhe rũgano nginya hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ ya KDF, hĩndĩ ĩrĩa ndastruggle gwetha mawĩra, ngona mũtũrĩre wakwa ũrĩa ndathiaga ngĩhoya Ngai no ũrathiĩ ũcenjetie na ngĩrathimĩkaga, na gwakinyirwo handũ rĩu nginya nĩ ndasettle, ndakorwo mũtũrĩre wakwa nĩ mwega, no nĩ wacoka wacoka thĩ o rĩmwe na kĩriga, na gũkorwo atĩ nĩ ndĩ na thũ cia mũtũrĩre wakwa. Rĩu no ngwarĩrie ngwĩre mwĩroreri, ngwĩre atĩ ti maũndũ mothe ũbatiĩ gũtetagia Ngai, ti maũndũ mothe ũbatiĩ kwĩnyarara, maũndũ marĩa maragũkora kana ũguo ũrona ta ũkinyĩte mũico, Ũkaigua rĩu nĩ ũhinyĩrĩrĩkire, ngoro yaku nĩ yũrirwo nĩ hinya, nĩ ũrabatara wambe wĩre Ngai tu nĩ wega, nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ akũiguĩrĩire tha agakũhe kĩheo kĩa muoyo. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ, ũmenye wĩna thũ nyingĩ, nĩ tondũ hau nginyĩte ndikinyĩte nĩ tondũ wa arata, nĩ thũ cinginyĩtie hau. Na mũini wa rwĩmbo nĩ erire rwĩmbo rauga atĩrĩrĩ, matigire matũthika na tĩri nĩgetha tũhuke, no tĩri watũnungĩrĩra rĩ, tũgĩkunũka. Gĩtũmi nĩ mariganĩirwo twarĩ mbegũ ya Ngai. Ũguo nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri, wĩhe hinya challenge iria ciothe ũragerera, na nĩ ngũririkana tondũ thimũ yakwa yaiywo rĩ, harĩa rĩu ndacokire gũka kũhingũrĩra online nĩgetha rĩu ngĩcoke mtandao-inĩ rĩ, nĩ ndakorire nyingĩrĩtwo inbox nĩ andũ aingĩ mũno, tondũ angĩ matikĩrĩ na namba yakwa, na magakĩnjũria mũhunjia ũrĩire kũ, mũhunjia ciugo iria ũtwĩraga, mahoya marĩa ũtũhoyagĩra, nĩ tũraigua twĩ thĩ mũno, ũrĩire kũ. No rĩu ngona ngoro icio ciothe rĩ, nĩ Ngai ũnduĩte mũmũthaithi nĩgetha cikinyanĩre. No nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩna thũ mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, igakorwo ikĩhoma kana igakorwo igĩcoka na thutha. Ũguo nawe no ngwĩre atĩrĩrĩ mwĩroreri, no ũkorwo wĩna ũtungata waku, na rĩngĩ ũtungata ũcio waku ũrĩa wendaga gũtungatĩra Ngai, tiguo ũrathiĩ nĩ tondũ wĩna thũ cia mũtũrĩre. No ũkorwo wĩna biacara kana wĩna kĩhiko kana ona mũtũrĩre waku, nĩ ũrathiĩ ũkona rĩngĩ nĩ ũrathiĩ ũgacoka na thutha, kana ũkona rĩngĩ we ũrĩa ũrenda gũikara, handũ ha gũthiĩ na mbere ũracoka na thutha. No ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake. He ciugo ciugaga atĩrĩ my brother, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, atĩ ona tũngĩarĩrwo rĩrĩ kũrĩa kũriku kwa ngoma, Ngai ena hinya wa gũtũruta kuo. Nĩ wega eroreri mwĩtĩkie na mwĩhoke Ngai atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mwaikio nduma-inĩ, Ngai nĩ arĩũkaga akamwarĩra ũtheri wake. Mwamwĩhoka tu na mũmwende na mũmwĩrĩgĩrĩre. Kuna jambo moja naambianga watu wa kanisa, nawaambianga ni vizuri kutumbu na ili ubarikiwe. Uwezi ukabarikiwa kama we mwenyewe hujatumbu. Ũguo mwĩroreri wakwa, ũtangĩikara thĩinĩ wa ũngai, ũtangĩikara thĩinĩ wa Kristo, Ngai ndangĩkũrũagĩrĩra. No warĩkia kwĩyohithania na Kristo, ũmwende na ũmwĩhoke, umfanye tu Mungu kimbilio na tegemeo, that is enough. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai arabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mwĩroreri, no kũmwĩhoka tu. Tondũ ona mũngĩndora kana ona my brother tondũ nĩ tũkĩonanire, ti kuga atĩ nĩ menyete kũrĩa wega, kana ngehumba wega, kana ngakorwo ndĩ mwega kana mwagĩrĩru, nĩkĩo Ngai arandwarĩra maũndũ mahana ũũ. No gũkorwo tu ngoro yakwa nĩ yumĩranĩtie harĩ Ithe witũ. Nĩ ũrĩa ciugo ciugaga atĩrĩrĩ, tungatĩra Ngai na indo ciaku, na hinya waku, na mwĩrĩ waku. Ũguo nĩguo ndatuire na nĩguo njĩrĩte Ngai, rĩrĩa ndĩ mũhuro wa riũa, nĩ iria gũgũtungatĩra. Ũguo mwĩroreri no ngwĩre, igũrũ rĩa maũndũ mothe, enda Ngai waku, na ũmwende na indo ciaku, na mwĩrĩ waku, na hinya waku wothe. Ĩĩ. Mwĩroreri eh, hena andũ aingĩ makoragwo na mathangania ma maũtungata kana ma, ma maũthamaki marĩa makoragwo me gũkũ thĩ na nĩ wakĩigua from the testimony of my brother here atĩ kwĩna ma, nginya maũthamaki mangĩ matungataga kana makoragwo me gũkũ eh, na gũkũ thĩ marĩa mangĩ drive mũtũrĩre waku na makũhĩtithie njĩra nĩgetha ũkorwo wa kũra kana ũkorwo nginya wa, wa kwaga kĩrĩa Ngai akũrathimĩire. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ harĩ maũndũ macio twaria, nĩ tũgwetha my brother o rĩngĩ na rĩngĩ nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria na nĩgetha nginya we wĩ hau ũtuĩke wa gũteithĩka nginya na eh, kũmenya maũndũ ũrĩa makoragwo magĩthiĩ gũkũ rĩera-inĩ kana maroho mangĩ marĩa matungataga gũkũ rĩera-inĩ. Niĩ njĩtagwo Timo Castro na nĩ thengiũ mũno nĩ kwĩrorera video ĩno nginya haha yakinya, na ngakũhoya angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere eh, na kwĩrorera. Ngetwo Timo Castro nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.